ũgũri wa mĩgũnda nĩ ũtuĩkĩte wonjoria o mũndũ wothe arenda kwĩnyitithania naguo, na nginya gũkoneka arĩ wega kũhanda ciringi tĩri-inĩ handũ ĩngĩmera nĩ ũndũ wa rũciũ. Na nĩkĩo Mali Safi Properties Limited mamenyete ũguo na marakũrehera Shama Gardens Kangundo Road, buroti cia 50 by 100 iria irĩ Komarok, ndagĩka 30 kuma Ruai Town na ndagĩka 10 kuma Kangundo Road. Thogora nĩ ciringi 600, deposit ũrĩhe ciringi 100, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Buroti ici ciĩna red title deeds na title transfer nĩ free. Buku buroti yaku kugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0723 734 771 warie na Jeremiah. Komarok Shama Gardens Kangundo Road nĩkuo buroti itigarĩrĩire. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Building your dream home, rentals, or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly, and design-flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials, including white cement, marble chips, strips, skirting nails, and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials, including white cement, all colors of chips, and polish. Our chips come in 3 different colors: white, black, and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring, and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black, and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. We mũrata wa ma na wabata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Farodhi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Farodhi TV Partners na Farodhi TV Diehards. Farodhi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Ugo muthamaki we niwe mwathani we niwe hinya witu we niwe utorania witu we niwe uhoti witu we niwe magenia maitu ni utugegetie ni uri ukoretwo ugika ni utugegetie ni uri muthamaki hotanite ni utugegetie ni uri ukoretwo uri njira thini wa miturire itu ni tuonete muthamaki ukihotanira family citu ukihotanira muthamaki ona thikiriria nero ritu mwathani ni tuonete ukihonania na njira nene ni tuonete ukihingura mirango na njira nene ni tuonete muthamaki ukiambarania na njira nene baba ni turagwitikiria mawiko maku ona muthenya wa umuthi ni turetika kwina ndura bararia ni turetika kwina muthamaki visa cio irauma kwina green card cio irauma kwina muthamaki marambiriria miako kwina muthamaki maragura nginya migunda kwina muthamaki watho nginya marahikana ni marahikania ni tondu ugocu wari turi haku ni twandikiria mibango yothe ya ngoma ndina kanya maroho mothe moria moru matina kanya ni twakwerekereria mwathani roho mutheru wa Ngai thamaka roho mutheru wa Ngai tutungatire roho mutheru wa Ngai twaririe roho mutheru wa Ngai tukinyukithie tondu we ni wikaga mwathani no hana tawe mwathani no wina hinya ta waku mwathani no wina hoti ta waku we niwe wako nenehio we niwe wako inamirirwo we niwe wa gutogerio hawa ni twagutia ni twakwambararia mibango the gubangitwo ni ngoma mothe ni twamikanja ni twamirehe rungu rwa maguru maitu Jehova twandikire your flow twandikire your grace Lord twatangatha maguta maku marute wira twacenjia rira riri mwathani mundu wothe ugutwirorera reke muthamaki encounter your power reke muthamaki rirwa kucere aria me nyumba-ini aria me mawira-ini aria me ngari-ini onera muthamaki matoro nginya metoro maririkane age mokirite nigetha matuthikiririe age muthamaki me thibitari matirahota gwika undu age muthamaki na matingeria kindu mekiritwo nginya maibaibũ mwathani no ni tondu ni towi Ngai makiria wa Ngai ciothe ri awa turenda gutangatha no ni megukira manjie gwitwara ni mekwanjia kwaria ni mekwanjia kuigua ni mekwanjia kuhuhia wega mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo twakanda magongona mothe mathondekagwo tiri-ini twakanda magongona mothe mathondekagwo maritwa-ini Jehova twandikire ari muthamaki marang'ang'ana tondu nginya mbeca matire we uheanaga mbeca wihinguraga mirango ya mbeca mwathani ni twandikire mirango ya mbeca ni umihingurite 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 thiini wa ritwa Jesu Kristo ni twagutia ni twakwambararia ni twakunenehia mwathani ni twakwirekereria ri hamwe na ithui mwathani ri turi aku mwathani ikore ona kwagiriire tondu wi hamwe na ithui thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen amen. Wow, thank you so much Mareli wa Barothi wa Thayo TV haria hothe uratumukira uri wi Kenya na nja wa bururi thank you niwe ukoretwo ugiturumirira ona mwaka uyu mweru wa 2024 ugatwarana na ithui na ugagithio wega na ithui hamwe tugacokia ngatho nyingi muno makiria na toro uguo tu ndona muthi mothio maitu ni magatuika tofauti na riguo kai oh okay guciende gabu yari na mbere ndira metha ngarigwo ndora mikora na thutha ni nota na ihenya riu ri kimya ukira hana atia ni kimya ukoretwo wikiega tirigaine muthenya wa Saturday by the way Saturday kore Zimmerman yes na twakina kahinda kega muno na tugikirathimwo na tugikira tukigongona kiu yes na Ngai agitworeria na njira nene muno na njira magania muno na ndiagoire magerio no kono mwenda kunjikia mageni yani doni javasi necio ici nyama ya nguku ni weno na ne jui nguku na javasi ni muigwa-ine muno turi arata by the Barothi tukoretwo twi hau na andu Ngai ni amonekanire na gutiri kindu kiega ta gwitikiria Ngai he mundu rahire testimony rangenia muno aranjira ati tukiruga mwaka ni arumagira kesha ya kuruga mwaka na etikirie mwana wa sister yake ati ni akwanjia kwaria to ndaragia akiuga ati mwaka no nginyarie na ona ndari kanitha-ini ari online in fact na agitikiria uguo na gukihoyo ri akira mwathani mwana ucio ri kiarie eno megwa akete mwaka uyu mweru akihora sister yake thimu akimugeithia amugeithia ri ati ambire sister kumutunga kumura ati ndinamenya niki kihanikire ati mwana wakwa okirire aritie na stop tutinamenya ko hanikire tuko okira aritie na stop wa akimura uramakio niki tuhoire mwana ucio anjie kwaria ati after 1 week ni gwacokire kihora sister yake amuhurira thimu ri ati aiguire mwana ucio okite kimwita mami akiji explain hau kuma hau mwana ucio aririe hau no wetikia twitikirie thina ucio githira
So meaning uria twetikie ginya kiambĩrĩria kia mwaka the foundation you lay na in fact to ge insist andu gwĩtĩkĩria ginya andu hao andu gwĩtĩkĩria ginya arata hao andu gwĩtĩkĩria ginya andu mahutanĩtie nao na tando wetĩkia Ngai aragĩka wetĩkĩra korwo mwĩra ngo ya hingo karigwo ya hingo katia ukarigwo mwathani yeka atia nĩ tondũ wa mwĩtĩkĩria hecia magũkũrahĩra ha tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũkomaka wow na tũtirĩkĩtie nĩ Sunday wow harĩ na thikũ ingĩ Friday Saturday na Sunday wow good rĩu koguo ngũkĩhoka mwĩrorerio nawe ũkĩrĩ party andũ arĩa makĩrĩ ũndũ-inĩ niĩ nĩndigire hoerwo grace niĩ ndagũhenanie bethe niĩ ndihingĩte itandũ nyama warĩire ũyũ niĩ ndihingĩte no by the way ndũcereirwo by the kama gĩtiringe kana andũ kĩrĩa hinga ngwĩciria ũrĩa wanjĩrire ũrĩa kũrĩa hingo nga nĩ ahingĩcire tondũ rĩrĩ niĩ ndioe kũrĩa hingo mũthenya tu rĩu niĩ ndeciria nĩ mahinda mothe Baruthi reke ngwĩre he mũtumia ũrathĩkĩrie mũno Tuesday oka mũtumia ũcio aranjĩrire kanitha oro rĩu actually ona nĩ mũhunjia nĩ arĩkĩtie nginya theology nĩ kũrĩ kana mũtumia ndakwete testimony yake atĩ mathainĩ rũ maciarirwo na nyoka marĩa mahatha na nyoka aumire nyoka gĩcoke kiuma kuma hau gĩtuĩka mũndũ mũgo anjirie kũragia na nyoka ĩyo maciarirwo nayo na akorwo tũkĩhũrana magongona macio mothe no he mũndũ mũtunyire mũgũnda wake akĩmwa mũgũnda nĩ ndio gũcokeria ũyũ mũgũnda gũcokeria acha arehinga ndukũ cigana rĩu ithatũ cia mbere yathite ndurai ndanyua maĩ ndanyua cai na ndarĩ kĩndũ in fact ndikana na matane arameragia cia mbere ithatũ agĩcoka ũnjũ-inĩ ici ingĩ na nĩkĩo tugĩte twamba kũhingũra ũrĩa ũkwenda kwamba wiki cia mbere rĩ wambe wĩke nacio kuma hau rĩ ĩno ĩgĩrĩ gũcokerwo mĩrĩ nĩ tondũ twĩkaga ũguo nĩ tondũ andũ arĩa matamenyete kũhinga rĩu nĩ andũ tondũ andũ ta Baruthi na andũ arĩa me haha rĩu matamenyete kũhinga tondũ twahota gwĩkĩra ndurai twĩkora nĩ ithuĩ tũrĩ ike na twendaga mũndũ ahithĩte akĩria rĩu nĩ tondũ tũtirĩ na kĩndũ ta kĩu rĩ arabu twĩkĩra rĩu na angĩ nĩ marathi maruta mawĩra maritũ angĩ marakĩngĩ mawĩra witũ nĩ wa kwaria ona icakĩamba kũrĩa ranji ũtagĩkĩaria haha wĩ ndatheri igua ta ũratemwo haha rĩu ũcoke wĩhinge mũthenya rĩu ngĩrigwo rĩu rĩgaha nĩ atĩa kana ndĩhingirie ũtukũ rĩu ningĩ ero mera nduku ya gatatũ ĩyo nduku ya gatatũ ndurai akĩhinga ũrĩa ũraregana na mũgũnda wake arugire kĩndũ kĩa mũgũnda maitho aratuka gĩtumumu yes as we are talking nĩ gĩtumumu thaa ici ũrĩa ruga ndinge nĩ niĩ ũyũ hatirĩ mũno mũngĩkĩnjĩka atĩa ndĩragĩte atĩ nĩ athiĩ kũu chawi thaa ici tũraria nĩ gĩtumumu don't joke nĩ gĩtumumu thaa ici tũraria so that's a sign ũrĩa kũrahanĩka na nĩko nĩ wathikĩrĩria na he mũndũ ũregete na kĩndũ gĩaku kana nĩ mbeca kana nĩ mũgũnda tũmwethererie Sunday tuone kana ekũrekereria aterĩtwo nĩ mũndũ bũrũri tũkarĩrie ũyũ tĩri niĩ nĩ njũĩ nĩ ũgiragia hote kũhinga kahe mũndũ Mr. Maina mũngĩonana nake gwĩgagia magerio-inĩ ndiarĩ iria hingĩte ngiganĩirwo ahũta rĩ itheka mathabu rĩu akĩriganĩrwo tũrĩte ngĩiguiga Ngai amea ndĩ fasting ibora no thie rĩu no thie prayer center ikare kuo ndũkaingĩre mũtego-inĩ tondũ waikara kũrĩa irio irĩ no ũrĩhũta rĩu kũu nĩkuo gũtoria magerio rĩu ũkona irio ci haha no gatori kwanja hindi ukoraga ma uragũithia magerio urakora nginya indo ũtĩrĩgĩte kuona ona andũ matarĩ makũgũra kĩndũ marakũgũra kwanja hindi ũũ na warĩkia rĩu matingĩkũgũra warĩkia ũkũra hĩndĩ wĩkĩte atĩ kũu nĩkuo gũtoria kĩgerio kĩ no he level thiaga wahinga hĩndĩ ũtehinge no hoye mahoyo thiĩ level fulani no we hinga he level thiaga tondũ we hinga rĩ ũmenye hinyagĩrĩria mũndũ ũyũ wa nanja ũkamũhinyĩrĩria akaga hinya mũndũ ana thĩinĩ akona that power ũngĩthikĩria mahoya marĩa tũrahoire ira declaration tũramĩkire ũngĩrĩo video mũthenya wa ira he mũtumia ũrarehetwo mũtumia tũraromanaga atũraromanaga kũrũmana in fact ndari size ya kĩratũ ndari size ya kĩratũ nĩkĩ
oire maguru make akimaigira thibu tofu-ini uguo makihia akimaruga au makiimba uko gutire kiratu kimuiganaga maganganaga gwetha kiratu. In fact ira moro ni turona nginya maguru make uria mombokanirie uguo riu turahoyagira maguru nigetha macoke no one kiratu riu turago ndangikara muikara nake ekumuruma muri othe Kai. Ara moni nginya tukihoa ni muronire bara ria ori ku ucio bara ria raina uria nda nginya kuruma andu na maithio tirakembete ruta turarikirie ngore tugithubudithania Isaiah 54 ngirikia Isaiah 54 ndirajirie okuhoera andu koguo tita Tuesday tomba kwaria koguo na nduramenya mundu ahana atia kura kora ne guthukiire mundu karigo mundu niki kumbe uguo niguo turaromanaga miaka akoria marathikirie marariho no ma confirm turatukie ni miaka 9 kana 5 aturite arumite andu kia munyita ndatiga uguo ohagwo na mikwa na inyo muthiratigira akohona mehindo agatuwanga gutiri kindu kimuhaga tono kinyo ria koragwo no atuwanga riu turagia nduthiwa ni video turagia na gana ke hau ikiriho niko ura turagia ni nake hau akigeria korwo andu no twahoya tugirikiria no uratoya story iyo suka turakihera maguru no araheana ga testimony yo baadaye ikiri hau atake kaundu ndiaria ndamura hako no yumutigia haninde mu Regina David it was powerful okithigeria ati ari hatira ari hahotho hatira ni magikoragwo na wira omenya material riri kojo material riri muno matigite kiroro muo matigite kirano mu tandu me hau bakigithire nginya muhunjia no barere rarutite bara ni bara pio no ni kiondu atike munyitaga kiondu kiu gio kagia kihinya kingi kaje kurumando ono ngimoro uguo kimoro nginya keri no kona ifisa kiuria kihana ukona mundu ni ma no arume mundu uyu ukiona uguo no arume mundu aria marari magikora no one koguo mundu tocio no ateithike Mary James arakio nginya by the way nginya Mike ithi ndoni no ndiri na kiginyo tari Mike tando anyita Mike uguo no ukore ngome okite kwenda kuruma mundu batana kama Mike karia ka nindi no to Mike to ure ni twega no tuko twithi hanini gukira tungi tutire punch no meno ngi punch ukau ne kega hindi uraria life no gatire punch no meno tutaga kaigua kauri tukarega ire by the head ndagurire kagoro muno no gatuire office ndikahutagira no ruthe no riu ndendaga punch kau ndurakaigua ndureka ati rutiga toguo ndi ndagio ni Mike no aria mwe ni rambite kugia na ni ngoma tu ni kairi ko mukarariganire gwikira gikiro Kai we okini ugo ari sire ginya ndarafucagia ginya ndarafucagia uguo ari sire ginya ndarafucagia bali ari sire asi ndarafucagia we lu kiu nikio neri kio gwa Sunday uko no kero kirumwo na nikitera gondo ikandere bacio igite maitho ucio koni tira higite maitho igiko ndio heta marriage tando ndukihiga maitho ikomanda mono bete ndo higa maitho ngai akoigue aja we ndio basi mo ngai igwite hige maitho aja atakire basi ngai auge hige maitho kihoya ningi tokoria tradition ati akaito hige maitho tohoe actually no ako ne ko avoid distraction atiriri andu akathorkire mahiga maitho does it mean gaida maiguaga you know ndera ona kogo kuhinga maitho tiko tuihua maitho nigetha tau ndiko na producer akehesa baya uru te ikihoya jone ni arakara kana nyone ta ngeririe matha ru nona kama hingite ngiragie nikone ndikamenye to ni kuhinga kogo koraga urahinga nigetha kindu kiria ki house surrounding na nikiona nginya we nduma ni ukihoera nduma no uhinga maitho ni nginya utuku kihinga maitho anyway koguo maundu macio no mathire yes macio mundu angiukona kiruma mundu maundu macio no mathiraga ndu kure ndumetikiti maundu macio matingithira maikaria thina ini ku ndetikiti ndu tocio no uthire atiriri githi ndia kwire mundu wameririe mbia iraturethia ndaini yake ni ndirakuheo aca ai ni mbia aturethia thiini wake ameririe mbia ameririe ku
Oginya kwa aligisha kitondu riri. Ata. Beori amerie bia kiroto-ini. Akĩmĩigua ĩ haha. Nginya okĩra akĩmĩigua ĩ haha. In fact atikire ndukugire tari aria. To nĩ igua mbeo ĩ haha. Hĩndĩ igure nĩ ikũrũka ndarĩ. Atura mĩguo ĩthiaga nda yake. Kuma hĩndĩ ĩyo nda yake tũraĩimbagia. Amemeririe kiroto-ini. Amemeririe kiroto-ini mbea. Kuma hĩndĩ ĩyo atũraga iguaga mbea ĩyo. No menye mũtũrĩre ũyũ nĩ spiritual, ti physical. Tondũ we wĩ spirit, we ti mwĩrĩ ũtuonaga. Koguo mbara ĩrĩa ũrũaga nĩ mbara spiritual. Ndĩroririe andũ atĩrĩrĩ, Jesũ akĩgerio rĩ. Akĩgerio. Magerio marĩ physical kana spiritual. Tondũ athire werũ-inĩ. Marĩ mũgĩte Saitani akĩmuoya. Akĩmũtwara gacumbĩrĩ ka hekaru. Maumire werũ-inĩ makĩamba gũthiĩ gacumbĩrĩ ka hekaru. Akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩnene igũrũ. Na me werũ-inĩ amũtwaraga atĩa? Spiritual. That's the thing. That walk was spiritual. Koguo nginya tarĩu rĩ, kwarĩ na nyoka riri thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni. Ifo akĩgerio maragia na nyoka. Kwarĩ na nyoka. Nĩ kũringana na ũrĩa twĩrĩtwo rĩ. Nginya nĩ ũgera kũ-imagine ũrĩa maragia na nyoka. Ade. Paulo gĩko twarĩria gatũra atĩrĩrĩ. Ahĩngĩcirwo meciria-inĩ make. Ha, ithuĩ tũgeragio no. Ũmũthĩ. Githĩ tũgeragio nĩ mũcukani. Ha, nĩ rwa mwana. Aca. Mũndũ wakora atĩ hi, ni magerio marĩa ndĩrageragĩra. Ũrĩa Saitani aranjĩkire. Marĩ na handũ na Saitani. That's the thing. Mararĩ kũ? Mararĩ meciria-inĩ make. Na ningĩ twaruo mbara iria nene mũno nĩ thĩinĩ wa meciria. Magerio mokaga thĩinĩ wa meciria. So ũkorwo ũgeragio thĩinĩ wa meciria maku. Hathi handũ tũkonaga na Saitani haha. Hathi handũ tũkonaga na ngoma. Atĩ rũkona ngoma acha. Either no hũthĩre mũndũ, either no nĩ meciria-inĩ maku. Ũguo nĩguo ũgeragio. No ti atĩ nyoka yarĩ harĩa. Gũtirĩ na physical snake. Ndũkariganĩrwo kũgũrĩko nĩgĩra mandĩko mũgĩte nyoka ĩrĩa yarĩ Saitani. Na Saitani nĩ roho. Saitani ndarĩ physical, nĩ roho. That's the thing. No ũcio wa kũrĩ andũ rĩ. Ĩyo kesi nĩ serious Faruthi. Ĩyo kesi nĩ serious. Na ndĩraumĩra kesi ĩyo. Na tondũ ahota gũka nginya Sunday. Ndĩraumĩra kesi ĩyo. No ngĩrũmĩra nginya kĩhoro deliverance tondũ nĩ ĩrakĩoneka kĩhoro deliverance. It was not a joke. Araikanagia andũ. Nĩguo hagwo nginya na mĩkwa na mĩkanda agatinangia. Nĩ ta ũrĩa wa mariko ithano. No wa mariko ithano. Ũcio. No me tũtiretete andũ a ndaimono. Tũretete andũ a mĩrimũ. No cio ti mũrimũ. Kĩu nĩ kĩroho. Na nĩkĩo rĩu cio twĩka deliverance tũgayanagia andũ a mĩrimũ na andũ a maroho. Nĩgetha ũkĩndirĩ maroho menye ma nĩ maroho. Ũkamenyaga haha ndũkahinge maitho na ũrore wega. Hena pati yaku na pati ya Ngai. He handũ ũbataraga kũnyitwo. Na he handũ ũtabataraga kũnyitĩrwo. He handũ ugaga magũrũ make mathire hinya na magĩthira hinya. Na he hangĩ ũbataraga maninwo hinya. We. Na menya kesi icio nĩ nyingĩ. Yes. Kesi icio ciĩkuo. Kũrĩ andũ matũire na andũ thacio na gũkũ icagi-inĩ no moe ndangĩhona, moe nĩ arogirwo. Faruthi rĩ, ndikũhete testimony. Asa. Baitha tũtiranĩte ndikũhete testimony. He mwanake arĩa makoretwo magĩthikĩrĩria na moe online kũrĩ tũkĩheana testimony yake tondũ kũrutana mũno akoretwo mũgũrũku from 2015 narĩ arĩ student wa university agũrũkire university. In fact ndarĩ ikara kanitha-inĩ aikaroka kanitha-inĩ no kagaikara ũguo no ndaikara atakũrora andũ amwe ũguo ati ndagĩikaro kĩhũra maneiba arĩa maikarĩte ndagĩka atĩa tũite ngiĩkĩte ndanyitanaga maũndũ arareho mahoya arareho mahoya. Now the funny part nĩ atĩrĩrĩ to mũhoera okire akĩnjĩra ũũ wĩtikie no nĩ mũgũrũki nginya kesi ĩyo ĩkĩritũha nginya ciari mayoka makĩnjĩra aya angĩ othe nĩ marahona narua na nĩ monani ngona mararia ma aya angĩ mahonire narua ũũ ndarĩ arahona makajũria pastor ka ũyũ witũ karĩ kĩ ũyũ kwaja makanjĩra ũũ ararehirwo thutha arahona witũ ndarĩ arahona nĩ ma aikũhe mũndũ njũĩ ũrũmĩrĩire kũhoerwo deliverance nĩ ũcio aya angĩ ona ũngĩoka akahona immediately ũngĩoka akahona after 1 week ũngĩkahona after 1 month we aikarĩte mĩaka kadhaa nginya kesi yake tũkamĩikarĩra thĩ tũkona haha hena kamũri tũkona haha hena issue hutanĩtie na kaũndũ fulani ga gĩbamĩrĩ tũkandĩire nako bado ikona bo still mũndũ ũrĩa areka atĩa ĩno menya arahonire rĩ na rĩu haha nĩho haramakirie hĩndĩ ya brother atuire matua
irokera njira muhunjia ru ndi muhonu onoko ndi muhonu nigo ria ta arugire ndi muhonu riu hoera njige nduka What? ndio riu hindi uri arakwira hoere auge nduka ri wani maginya kinya tiete ndai na nguo the no nguire in fact yakire nguo muthenya umwe ngira mundu angaika mu konake ndi hare he fundi omure fundi amutumithirie thuti njeru shwa na ndamekirire tumithirie thuti tukimutumithirie thuti njeru ekire ndekirire tando nginya ndekiraga in fact yuko okay aumaga kwao maguru agoko tuko gakomaga nako no ruka njira tiriri ni ndirenda ohoere njige nduka kimuria ate ihora njige nduka imwe eko no gweke tuhoe agitiga ru kuga hoerwo murimo uthie akianjie kuga hoerwo ige nduka kimona ni gwore tiki tukihoe ige nduka arauma kwao oka githoroi ariga nduka ire no mundu muguru kwira atia aiga nduka Friday okire faruthi Friday okire ngenda kuga mbu nyonete brother ikarite oguo ndari ikara oguo ni kaire gende moe ndari ikara oguo ari ikara oguo arafu othiori ohanaga kana othio nyorokete kiende ro ri areka gonyorokete ndiramuria tirira haru hai aje referendum good endio no rai na bemwe karite hari twakinya testimony ile guoko no wa mbere kuruta testimony akiotanya kione ndira sokari ngai gatho tondu ndokire haha ngore tungihoerwo kaida kanene muno na ngai ni ahonetie riu ni andirikanire riu ndira ndogopa siu degree yakwa na tha historia ndina nduka ndirigire hare githura-ine kore tugithie wega na ndona prophet gathi stock na prophet iyo na kore njega muno ngimuria kije ndina nduka githura-ine ngimuria wina nduka githura-ine Fred ndirutire mbeca iria nacio muhuko ndamura thiwo ngire stock mutumio ngi aigua tawo ndi amwe ha mutumio kore tukimwona ona uria brother hana na ena nduka na kerutire mbeca kera muhe twaje kumwongera mbeca stock wathi ongerere ndamuri ndi ndirathie nduka-ine iyo karu brother ni yake honire ndena nduka githura-ine What? nduka githura-ine No he undu mwe wangenia ndekitwo deliverance hida inini consistency farothi ni ndie ndahora mundu othe ndana hoera tocio kinya kene aroiga nginya aciari moka nginya by the nginya maoka makajita meeting makajuria muhita ta njira tiriri ni ati ofati kuhoyo ta hoete nikige utafujite niki utari na uzi guys but time araumire kwao aruga matuone kuiga nduka aratiga concentrate na murimo wake ara concentrate na vision yake meaning sometimes farothi mundu ni yoga ikinya agatiga gwitikiria ngoma muonie ati ni murwaru atiga gwitikiria ngoma muonie ati ndangikondo akoya ikinya agaona naza point ugu niguo ngai endaga o ikinya ukaona si ugathi ngai akonekana eka maundu mega he mutumia uragenire umite na Ikuru Tuesday akija ni ndaba ukagucokia ngatho ni uria ngai ekite na uria ngai ahotanite aruga atiriri ati we etikagire muthuru wake ni akona diabetes aigure ndaruta testimony ya mundu honete diabetes okite Tuesday akiona kene etikire muthuru wake hona diabetes join ya torora haha na kiuga aikora he mundu ahona diabetes ona ke muthuru wake ni ahona diabetes agitiki uguo ucio githira do you know ogono go muthuru ahonire diabetes that's the thing aria mathikiri ni moy ngiruta testimony ya mutumia urahonire blood clot ri ha mutumia urahonire blood clot ri oge oturumagira haha muno akiuga weri na blood clot nari na kironda cancerous gitahonaga kinene muno kuguru aigwa testimony cia andu angiri nake etikirie uguo mwathani ekocio ni mahona ona ni ndahona imvagurika na horire thimu tone mwarimu akinjira nginya ni arasturago nginya guthomithia akithina muhunjia o uria uraririo cio arahonire ari aguo ngimure kono wetikitie uguo hona ona ngithiurore nginya Facebook nginya comment iyo yake iho uria honire cancerous kironda gitathiraga na blood clot uria disappear meaning uria ithuĩ twetĩkĩria ngai na uria wanjie kumbura ngai no kuonekana onekanaga
kona ni omwe to ngiumbura iguru ria atumia itu iguru ria athuri itu iguru ria aciari itu ni mahona nducio ruguthiro thiraga gute kumakania riboti ria rarutitwo gute kumakania uria kuhana ngai ngagira gatagati na eka maundu mega. So sister ndirarahaga testimony yake ndira kwiraga urethete green card for 28 years ri ari nani ria benda muri atiriri ndaiguithe kathini wa ngoro yakwa rita rĩa gatano nĩ rĩo kaheo green card. Nĩguo America ndarĩ inũka for 28 years na thia kũgeria akaumwo kiwango na nĩtigagĩra kũingatwo. Rĩu rĩ ngĩigua niĩ na my spirit mwĩre atĩrĩrĩ maita raundi ya gatano akĩnjĩra mũhunjia na ĩno ndĩretirwo kĩrĩa ya kana Ona ndo kweo. Akijira muhujura maandisha ona ndikuheo bada heyo. But au muore period yeno ya gucoka gwetwo ringi na take time aretu aje muhujia ni ria gatano ndira heo ndakuriria atia ni ria gatano ri ni ria kuria kuheo muhujia ni kuheo no mikoja atire kindu kiruta mundu ajite gwikira nganja nganja ni cio kindu kirio gwati muno. And that's what happened. That's what happened. No kuheo araheirwo riu ni aroka match ni aroka match nake uri uramurogaga guti uri atonete uri uramurogaga guti uri atonete guti uri atonete riu haha ri Gladys bata we haha ri mwari thitu ngai akora thimu muno ira arahurire thimu kijiru muhujia ndirara hata esimu yaku ayetire muhujia ri ogura hoire ucio green card yake ri yakwa tangatha ni hetwo ndiku mugwanja ndugamio wira haha ni gukonfirm kana niguo ndiku cigana mugwanja wira ta ndiri na kire ndirabatarania riu muhujia ni ndio ria gwika ndemuri ndiku cigana ndemura wahura thimu kahinda karia kagereire tandu tu kahinda tu hari iguru biu tutiguko to imete ndiku to duani guko kwi ngomete kuma guko kwi murimu uteguthii no na tohoya ruzini ile ukirwe ndizi hede nyamuka gathi mutu kahoya no menya hwaini aranyandikeire kego ni frozen nigetha riri nigetha wone tando akiri haha ne confirm nigetha wigue konie ora anyandikire wega muno athekire ajira atiri ini high referent believe it's just letting you know that my work just called me and said they have extended my work permit for another ko araheto ndiko cigana twahoya rucini hwaini mara murasa twecirio ndungi ti ndiko mugwanja twakohe mwaka what okay riu hau niki hau exactly niki ni wĩtĩkio ni fasting ni confession ni akoro from high institute taru niguo ni kiro turahoire kiroko hwaini marandika marwa twacenjia ti ndiko mugwanja twakohe mwaka so head declaration you mekaga hindi we harega thoro mundu-ini tukaga tiriri Jesu ahoyaga mahoya manene privately no ndahoya mahoya manene publicly athi ne higa uno kahoya no ka muingi-ini augaga witikio kuno watu mohone ndocio no athira so umete kirima-ini borothi ndunganganaga na muhoere no koria waragia Oroigire he maundu nginya uhetukagira ho magacenjie ndwabatara kumariria. Yes. Alafu ule thikiririe already ri ni akitwo ni igwa wira wa mundu ungi miaka 28. Nona koguo already ri Bible yurite mawira. Bible na Bible ni ibuku ria mawira. Tandu mundu uyu waturite githima-ini uyu tonaga maya ni mawira. Maya ni mawira by the way. Bible yurite mawira. Koguo tiri mawira macio tutigana gore Jesu ekire. Na kirige twikiraga hinya ni guthoma wira omwe tu. Wa mutumia uru agathakame ucio ni wira mutumia ucio twathoma wira ucio ona ukahunjia na wira koguo ko tuhunjagia na mawira maria Jesu ekire ri na niguo turahunjia mutumia witikio wa koguo no njoe testimony ya haha bethi maina haha ena testimony yake hunjie nayo
tondu na Bible tuhunjagia na wira wa uria Jesu ekire mundu wa thigitumu mbati mayo cio ni wira wake uria kinyukagia kagwa ndate gikuo giki gia kuhoya cio ni wira wake turathoma na wira koguo mawira maya ri matumaga wone Ngai uria ekaga witikio waku kambatira koguo buruthi akidikiria kindu hahando kungangana tondu witikio waku ni ukurite ori no aiko ni arahonire cancer ri aiko ni arahonire diabetes ri aiko ni arahonire stroke ri aiko ni aragirira mara mangi ri hindi twekete uguo ii no twaragia nake ndikana I think last year kiambiriria-ini turenagia atiriri andu ni ta marathi makeheragira gwitikia mawira ma Bible riu marenda mawira ma mundu moi riu ri na nikio wiguire da ngira rivaya wega haria raini ri ni nyendete session ino ya mawira muno because there are people menda kuigua mundu moi kana mone mundu akiaria ni guthoma mone mundu akiuga ni ndirahonire ni ndirekire riu ri baruthi ri he mutumia gwethaga no kone wathikire tafadhali forwardera wira ucio aranyandikeire wira gwethaga wira ucio no out of mawira macio turaheana haha ukiri mundu gwitikia namo tigoguo thaisi gukiri andu manjia kuhona thaisi wathio my mom ni ahona bleeding ino ni yathira tondu ni igwa wira ucio kwi andu mabataraga tu maigwa mawira macio maigwa mawira wira ucio no ambatagiria arafu kodi gwate kiundu tu ukona gako gatikiri kanini muno aiko ucio no ahinga ai gako gatikiri kanini muno ndawona Frodi uri ona wira mutumia roga atiriri haro referred praise be to God I thank God for healing my niece who had this severe pain on her legs. She was all of a sudden unable to walk, admitted to hospital and later discharged and was told to do psychotherapy, and psychotherapy affected her even more, affecting her spine disc. Went back to the hospital and doctor suggested the surgery. My sister had to get a loan of 200,000 towards the surgery cost. When the pastor prayed and said that we can believe for the healing, not only for ourselves, but also for someone else. Oni modo waigwete modo ungi tukiuga haha tugitareria ati no witikirie modo ungi hathikiririo rerauga I phoned the reverend and we prayed and believed she is healed and no surgery. Haya, I told my sister we prayed. When my sister went to get the scan results, the MRACD did not work. And they could not see the readings. The doctor insisted that it has been repeated. It has to be repeated so that the surgery can go on. But the failed CD failed again. The money which was to be paid by invoice went to the wrong invoice. So there was no any chances of surgery. The doctor told my niece that this is a blessing in disguise. I did not know what it is you are doing, and it seems to be working. My niece was already walking well. My sister returned the loan which she had taken. My niece is now back to university, not even taking painkillers. This is the God we serve. He is Jehovah Rapha. Praise be his name. And testimony eradikiro after twarikia miracle service ya ira. No imagine kina skani irahorwe ka koruta. Besa igatumo kundu kungi. Nigetha Ngai akorwo muhonia. Barata kado bosaka. Ngai ndenda mario besa. Ngai ndenda moeroni. Roni magicokia. Imagine, roni magicokia. Na oathi na bena university ndahota guthie affect ginya disc ya spinal Ngai aramuhonia. That's the God that we serve. Owe na kikana foro tukirikiriria kana he mundu wi haha witikio kwa batira Ngai we kama manene. Owe na kana he mundu thaisi egubatara tu kuigwa o twaria mutoro akio sendi na mundu make masendi. Owe na ki kana he mundu divitari ni remeto na rabatara tu kuigwa o afata tu wiro yo tu mutoro akio sendi. Owe na kana he mundu wi haha mamu oginya daragia aigwa testimony twari uguo weke ati owe na ki last week the theory haha testimony mundu oretikiri mo for cancer that's it na hatiri udogi ogwetikiri tifa fo wokire niko mwetikeria so ona no etikerie mwana waku Ngai acenjie Fredi gyo thomera maire maria ndina mo haha uguo no iwe hai na Ngai ni areka na me handu igwa hi na Ngai ri hi ngamothe ndirenda uguo
mwathani anga hau ni ho ndirenda no ruthe no tukona ugo borothi ne he kwenda kugeta ni riri ni tuonaga ta toguo turauga tuona ta mawira ri tari mandu angitu tatari witu itu riri ona urigagwo andu maruta nie ne ke taruta uira yes ario ni ndahonaga na nie ne arahonire ono yahona ni ndokire kanitha uyu ngiru gakinya riu bara personal pastor we ndakuhonia no ni utahonagia tigo ugo kuga tere niki tanjira ni hajehetie heke ndugo na kuruta wira tondu mwene ucio anjire ndikarute tondu me wathi gwa borothi ni kuruta matuka njuge ndikuruta wira ucio nigwa na kuruta herutha nĩ ngamwĩra no nahete rutha na maithe borothi nĩ kũrĩ nginya grace tondũ he andũ meriragĩria maheo grace ya kũhoya nginya mũno nĩ kũrĩ grace ĩyo ciama to kũringĩrwo to ũhonio aca ciama to mawĩra Ngai nĩ akũringagĩra kĩama akũhe grace ya kũhoya ũgakorwo nginya nĩ ũreka tarĩu kengũrĩkĩrie neno borothi oruga tiri haru referent Kevas agatugukirite muthenya wa mawira we Lakini ni mwire ne through kuigua mundu ungi ni ahonete witikagio na no uhone. There are people who have gone through pain so many years. Mundu ucio igwite andu angi ni marahona ri. Ona gukihona na atekitwo ndu. O gwitikia ati mundu ucio ni muhonu. That's all. Ndio uthikiririe borothi aria mugaga ati matingihongire cia kuhoya. Oruga tiri kende mutandu ni anikite hara kende mwikete uguo. Haru referent as I'm Nelson. Augara Wakakatal. My hometown of Muranga. Since last year, I have been following you live and listening to a preaching through online platform. I became born again. Born again. God many breakthroughs. I even married my wife. Is Rusi. They share the same name with you as all. I got my testimony by this prayer and fasting. I don't need day 16. Ya toke hika on nakadika. Agwani that komune muna nudhu. I received the Holy Spirit. Komune muna I received the Holy Spirit. Started speaking tongues. And received my deliverance through blood of Jesus. Now I have encountered Jesus Christ in a deep and personal way. I will forever remain in God's house. Thank you. May Almighty God remember the good deeds in times of trouble. He bless you and He bless you entirely, all your family, even generations to come. Amen. Wow. Uyere yuridio na hinya aje kore na thiomi na rakuru ikomene mona nuthu after guthikiriria day 16 ya fasting. Meaning Ngai no ko empower na waji kuhoya nginya kaida kanene muno. Uyu arauga atiri ruguri kirine na mwiso. Praise God. Lay fast. I thank God kwa uzima na kunipa uhai. I have testimonial God kedome tu rehana have done it. Ui ndio andikite. Nasikia kuruka ama nilie, nimejazwa na Roho Mtakatifu na si okay sorry arigwate na si ile la ati na si ile la okay sawa. No, dimi mpya. Okay, dimi mpya kama ile yako. Varodhi. Varodhi wa mahaka. Maruga ni nini andikite. Do mahaka varodhi ni andikite. Do mahaka. Gani maruga ni. Majiria hiyo. Let's go to the fast. I thank God kwa uzima na kunipa uhai. I have a testimony. God have done it. Nasikia nirukaruke ama nilie, nimejazwa na Roho Mtakatifu na si ile ya la. Ndimi mpya kama ile yako unaongeaga mtu anasikia kuamka na kiti. Nilikuwa naomba 20 minutes. Hana hogwedaga. Nilikuwa naomba 20 minutes saa hii. Naamka kuomba 2:30. Nikimalizia kuomba naangalia saa napata ni saa
ni saa 10:20 hivi 2 hours 2 hours arahoya ndagika 20 riu arahoya 2 hours after kuyurio na tukuyurio na la nä å rä tå thomithio å horo wä giä å rä a må ndå encountaga Ngai. Yes. Yeah. He marä twa ndakå hete ndika nä God's experience, God encounter. Yes. God's visitation. Yes. Mari twa tamana. Gwĩciria twĩma differentiate. How do you encounter God? Ndika nä kå rikana ngiuga atä nä twacenjirie kä rä kanä ro kä erå Ngai ndaceragä ra andå må no aikaraga na andå må no arä o haha kä rä kanä kä rä korwo nä kä aceragä ra andå no kä rä kanä ro kä rä a kerå rä in fact the desire of God endaga cohabitate endaga guikaranagia na ithuĩ na nä kä o Jesu aciarwo rä rĩtwa rĩa mwaheirwo nä rä kũ Emmanuel, God with us. Koguo rĩu baruthi Ngai akoragwo nawe, Ngai akoragwo na nicio, koguo tigwo kokaga kä rä ekaga rĩ nä kwĩonania no yonanie kä biacara-inĩ no yonanie studio-inĩ ĩno kwĩonania kũu nä kũ manifest. Good. Okay, the manifestation na encounter. Yes. Na visitation. But now no omwe encounter na jiregi. You can encounter God. To kwe andũ ingĩ mũno ma encounter te Ngai. Na there are lots of an encounter. He maũndũ matumaga o encounter Ngai. Na ntũrĩ ka also haha. How can you encounter God? And that is how do you experience God? To no kona Ngai na no kore ndũrĩra mu experience you fati kuma experience. Ndo mumenyete ro fati kinya kumumenya maundu ma tugucuthiria no ture producer tu andike hau aturirikanagie ana fata gutumira list yo tu kwale twambire kugwetari by the to na list wathigirigana kitwagwetete ora ndiririkana tutumire actually ungihota kumena producer jigeria nigetha tutanoima haha tugwete nigetha tumenye atiriri we still in the beginning of the year nigetha tumenye so far tugwibanga atia mwaka uyu tu maundu ni maingi muno riu hari mangi mageni ukiriri mucio twagwetete mageni no maingi no meti turarekereria horo wa last days ana igure meeting ya riho ya DC6 no igure ni koratangathirwo kore na meeting ya riho ni ratangathirwo DC6 Kenya mitiga kugeria hau tatu fasting yeah riu ri tukihinga chapter ya testimony ri yes ni wega tuge undu wothe Ngai agwikira waragia ha it is always good nigetha mundu ungi akona kugweko wina wira wana korwo na guthuru maundu maria twikagira haha kana kuria CCI always post here taru akiona kathiri no aguyuri ruga I'm in Germany and today and together in fasting and prayers and on that day I got new tongues. Wow. Germany. Wow. Na kene yuri na roho. Reke twandikage testimony icio haha nigetha ari angi magathoma by the way tukamomereria kuria mawira kwaje we wandikite hau ri hena uritu ona ukira tugithoma exactly na ndecia nikio ngoma thuire mawira yes na nĩ ni njoy andu ingi muno mateithekire kuria CCI I know of so many ngera za ko ithange gweta haha maundu mangi ma kumagania no Ngai akahonania tu Ngai tu ni mwohokeku muno koguo always post haho gatwandikira haha na nigetha aria meciragia Ngai ndareka kana ni atigire gwika ona gwikire mundu ngigwa kwira ni njui Ngai ahonanagia mandiko-ini no ti guku thi tau ni ona njero anyukiruga ati wina Ngai thini waku ndurabatara mundu akuhoere no point njega by the way no point njega no baruthi uria witite tu gunjithitwo yasho ndigetaga thatawe ni ndire mutangathi ni ndi muhunjia you see now ingikira gutangatha ingigwira haha na ni herevo na ingithia ati ndingigukinyira that's the point so to grace tofauti to he mundu mu grace na mundu ma biashara wana nikurikana ndika ni kuria kwa Saturday wantwirire atiriri ni hari handu there is a position ufatara muhunjia waku tore bora no we ungikinya that's the thing God honors authority na tar ugitikia ni ona authority ri atumwo inyanya ri hende Philip ne hothagoro ne Ngai muno na kĩingata daimono na gĩkatia na gĩbatithia nginya andũ acio no ageririe kũmaigira moko maiyũre roho akĩremwo gwabocirwo matumanĩre Peter aume Jerusalem oke Samaria Peter oka amaigĩrĩra makĩũrio na roho tondũ he grace Peter arĩ nayo Philip atarĩ nayo thĩinĩ wa atũmwo 19 rĩ Paul amaigĩrĩre moko actually there is a doctrine of laying of hearts tũrĩcũthĩrĩria
nĩ ũbatiĩ kũigĩrĩrwo moko nĩrĩ ũtabatiĩ kũigĩrĩrwo moko tandũ na ndikatũrĩa njĩrĩe na baruthi ndũbatiĩ kũigĩrĩrwo moko nĩ mũndũ wothe tandũ maandĩko maugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo bũrũri Timotheo atĩrĩrĩ ndũkanateng'ere kũigĩrĩrwo moko tandũ he mũndũ ũngĩkũigĩra moko ũpatĩki wĩhia wake ririkana moko nĩ matũmĩkaga go pass down wisdom he mũndũ ũngĩkũigĩra there is what you call the impartation the impartation no gonna impartation na nĩkĩo Hebrews 6 there is a foundational elementary teachings cihanĩtwo harĩ ithathatũ ĩmwe nĩ doctrine ya kũiganĩra moko so kũiganĩra moko na Biblia no ti hĩndĩ ciothe na ndũbatiĩ gũteng'era kũigĩrwo moko nĩ mũndũ wothe ndũgaciĩkĩre akuĩte iyo nĩ topic ingĩ introduce ndio mendete kũigĩrwo moko producer nĩ atwandĩkire teo basa njigĩria moko nĩ ũbatiĩ kũigĩrwo moko bata kũiganĩra moko warĩ kĩ kũigĩrwo moko kwĩna thĩna na no ũbataire kũigĩra no ũbatiĩ kũigĩra moko na hingo ciothe haya no nginya wĩigĩrwo moko nĩgetha ũhone to nginya ono taru andũ aya mathũkagĩria online no maigagĩra moko aya twaria horo by the for information aya twaria testimony haha gũtirĩ mũndũ ũngĩta kanitha-inĩ wewe nyithie ũguo nĩ andũ mara follow online me UK me US magetĩkia Jesu nĩ iganagĩra moko ti hingo ciothe no nĩ iganagĩra moko in fact heke cia mũthumburire mũno ĩrĩa ndaririe kũrĩa Zimmerman ya mũndũ ũrĩigĩrire moko akĩmũria arona kĩ akĩmũrona andũ mahana ta mĩtĩ he mũndũ ngore na mangũ aigĩrĩrwo moko so nĩ amaigĩrĩra moko no hĩndĩ ameraga wĩtĩkio no atũma kĩ tondũ he mũndũ wĩtĩkio ake ũkorwo wambatĩrĩte he mũndũ ũngĩ baruthi etĩkĩtie nĩ itangĩigĩrĩrwo moko mandingĩhona he mũndũ wĩtĩkĩtie ndoka ndakũgeithia ndĩrahona nĩakwĩre testimony mũndũ ũngĩ ũretĩkĩtie atĩ okire kanitha-inĩ agĩkora nginya tũtirĩ kuo agĩtĩkia atĩ akinya harĩa mũrango-inĩ ũguo nĩ aringĩrwo kĩama atĩ na kĩrĩa batara kũrĩkia nĩ kũrĩkia nĩ ũmenye nĩguo kũrahanĩkire after 2 days mbeca iria ciothe batara no kuona onire na ndahoire na mũndũ akinyire mũrango-inĩ tarĩu niĩ njĩtĩkĩtie na nyendete hĩndĩ ĩyo ũraria na thiomi mahoya mothe ũraria na thiomi he mũndũ wandĩka hana tafadhali producer nĩ ũtwandĩkĩra atĩ ndaugĩte nĩ ngũrutana ũhoro wa mĩnungo na by the way ndirikanaga twarĩtie ũhoro wa mĩnungo ndĩ nĩkĩ twakabaga ũkiuga atĩ he kũndũ wathire ka deliverance tukũingĩra mũrango-inĩ ũguo mũnungo ũrĩa wa gũtũngio ũkĩmenya he mũnungo ũngĩigua o mũnungo he ũrĩa ũrũgamagĩrĩra no ingĩre gwaku igua ũkĩnunga gĩcoro kĩa ng'ombe na gũtirĩ na ng'ombe kũu gĩcoro kĩu kĩa ng'ombe hau kĩramaanisha no ingĩre gwaku korwo ũkĩnunga mataĩri na gũtirĩ mataĩri he ũrĩa mataĩri macio mamaanishaga mĩnungo nĩ rĩ meaning o mũnungo nĩ ũrĩ meaning waguo o mũnungo nĩ ũrĩ meaning o mũnungo nĩ ũrĩ meaning tũgũcũthire mĩnungo ĩyo rĩ ndirari horo tu ya thĩ ya kĩroho ndirari horo tondũ Ngai nĩ ahingũraga maniũrũ tiga maniũrũ maya nĩ harĩ mangĩ ndĩhũthĩra ya kũigua mũno yes na rĩu twĩna mũtumia ndĩmwĩra atĩrĩrĩ he mũnungo ndaigua na ndingĩigua the whole day na he hĩndĩ ingĩmwĩra mũnungo ũcio ndaigua he ũndũ ũtarĩ mwega nĩ njũĩ akorwo nĩ arathikĩrĩria nĩ kũigua he hĩndĩ ingĩigua mũnungo ndĩmwĩre na mũnungo ũcio ũngĩkehera maniũrũ it takes a day he hĩndĩ ũgũthiĩ nginya thikũ igĩrĩ na he hĩndĩ itaraigua tarĩu mũthĩ ndiraigua mũnungo that's the thing ona ũngĩkĩingĩra kũndũ igua kũndũ gũkũ nĩma kũranunga nginya gĩtũngũrũ na gũtirĩ kĩndũ kĩrarugwo ona ti kũndũ kũrarugwo no karigwo nĩ kĩkĩra tũmakũnungi ũguo so nĩ kũrĩ gift ya discernment nĩ ta tuga kwĩheo cia roho mũtheru wa Ngai na ha nĩho andũ mabatiĩ gũtarĩrio nĩ kũrĩ nĩ ta for example ta horo wa kũrĩ na thiomi kũrĩ na thiomi bũrũri tuga nĩ dimension igĩrĩ nĩ kũrĩ na thiomi gift kwĩ gift ya kũrĩ na thiomi ĩrĩa nĩ ĩbataraga an interpreter ĩyo nĩ gift no nĩ kũrĩ na thiomi kwatũmwo igĩrĩ kwĩ dimension igĩrĩ kwĩna kũrĩ na thiomi as a gift na kwĩna kũrĩ na thiomi as a prayer language kwĩna prayer language ya thiomi na nĩ kũrĩ gift ya thiomi gift ya kũrĩ na thiomi ĩrĩa ĩrabatara an interpreter ti ya mũndũ wothe no prayer language ya thiomi gũtirĩ mũndũ ũtangĩheo barothi no warira thiomi haha no ndĩrabatara interpreter tondũ thiomi icio ti cia interpreter icio nĩ cia wĩrehoera that's a prayer language no nĩ kũrĩ thiomi for example thĩinĩ wa Act chapter number 2 rĩ icio citiabataraga interpreter asa yarĩ prayer language ya thiomi mambararagia Ngai na thiomi so nĩ kũrĩ thiomi cia prayer language na nĩ kũrĩ thiomi as a gift ha nĩ kũrĩ angels thiomi cia araika na nĩ kũrĩ thiomi cia andũ koguo nĩ kũrĩ types na nĩ kũrĩ kinds both they are two no wario thiomi cia andũ no mene kĩ nĩ wetha ici wanjie kũhoya na thiomi no ũrahoya na Kĩhibirania kwĩ andũ maragia Kĩhibirania Mũhibirania ũcio ũkorwo ha tarĩu no waria ha tarĩu he mũtumia kanitha-inĩ ũngenagia mũno aragia Kĩmathai kwĩ kwĩna Maathai kanitha nĩ akũigua na ti mũtaũra thiomi
Tandũ icio nĩ thimi cia kĩ cia andũ. No aria na Kĩganda. Na tutirakĩmenya. No kehana Mũikamba aria thimi cia Gĩgĩkũyũ. Icio nĩ tongues of men No nĩ kũrĩ tongues of angels. Tongues of angels no aria thiomi gũtirĩ mũndũ aragia thiomi ta icio gũkũ thĩ. Gũtirĩ icio nĩ cia araika. Na no ciĩna dimension igĩrĩ. No ũcierie as a prayer language. Na no ũcierie korwo nĩ gift yohetwo. Gift ti ya mũndũ wothe. No as a prayer language nĩ ya mũndũ wothe. Ndũkanahĩngĩcwo kwenda meraga andũ atĩ kĩheo kwaria na thiomi tu nĩ gift no matiĩ prayer language. Na hau nĩho tũhotaga kũ differentiate andũ arĩa makoragwo na ndũmĩrĩri 31st he arĩa specific thiomi ciao ithikagĩrĩrio na he arĩa nao mainterpretaga no nĩ kũrĩ thiomi cia kũhoya. That's the point. That's okay wagweta wega mũno nĩ kũrĩ cia mahoya. Cia mahoya nĩ cia mũndũ wothe. Cia kwaria na thiomi gũtaũrwo cia mũndũ wothe. Tondũ kĩu nĩ kĩheo. Na ti mũndũ wothe ohe. No eno wengine hoye kwa ni ulisimani thiomi cia mahoya icio ndũgabata. Na hano andũ makona thĩna. Otho kwa kanitha-inĩ kũrĩa atĩ ũrenda taũrĩrwo na ũrahoera mũthuri waku ũrenda taũrĩrwo kĩrĩu. Na cia ti cia gũtaũrwo. Wafata interpret. Ndio differentiate how. Yeni. Okay. Na kile ndio nida kwira ni ngena muno rio rahoya na thiomi. Oh my god. Okay. Sawa. Dakira kuma. Kugo ngithi kuhoya. Uingeria thiomi. Ngwithire hau ni ho nie. Nĩ ũkũhutĩrio hau. Onokorire nyithũrĩrwo iga. Rĩu nyendete hau. Kire kĩngenagia nako nĩ nyende kũhena thiomi mũno tigana hĩndĩ ĩngĩ ũgĩ control gatandũ rĩngĩ nĩ handũ magũthikĩria mareka atĩ no ndĩ wiki kana hĩndĩ tũrahoya maheo ma thiomi nĩ mega mũno nĩ tondũ that's the language of God waragia mysteries mandĩko mũgĩtĩra ho Ngai nĩ tũithiĩ kũhoya koguo ũmenye roho wa Ngai ũtũhoyaga akũhoyaga tans ũkorwo no ũhoere mwana waku na ndũramenya no ũhoere kĩũndũ gĩgũkaga mbere yaku na ndũramenya no ũhoere kĩũritũ gĩgũkaga na ndũramenya thiru thiomi no ngũhoere barũthi kwĩ ndoro kagoru na dinamenya ndakohoera imagine koguo no nganja maũndũ maingĩ mũno na nĩkĩo nyendete tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya na meciria maku ndũrahoya na understanding he ũndũ ũngĩhoya na understanding by that time ũrahoya the mind of God ũrahoya the heart of God ũrahoya now the throne of God nĩ harĩa tu ũhutĩtie Ngai harĩa ũrahoya kuma hau na nĩkĩo andũ arĩa moragio ũngĩhota atĩa kũhoya mathaa maingĩ at times we ũthiĩte level ya thiomi kũhoya mathaa maingĩ nĩ makorwo me icio ĩni andũ ng'ang'ana mũndũ akohoya mahoya mangĩ ũkorwo nĩ ũhoire nginya tata wanyu ndawarĩkia yes koguo nĩ wega andũ madicae na hau ha menungo producer na tũririkani nĩgetha tũka tũbundithia andũ menungo ĩyo mũnungo ũcio ũrarũgamĩrĩra kĩ Biblia nĩ kũrĩ na menungo ũngĩmĩigua ithe kĩroto-inĩ rĩ kana ũngĩmĩigua physically na mũno mũndũ enda gũconcentrate physically tondũ no ũthiĩ handũ ona gũtirĩ na kĩndũ kĩũru no Ngai akũhe gift ya discernment tondũ nĩko discernment is in levels barũthi twĩna maũndũ maingĩ mai discernment is in levels kwĩna levels ya discernment nĩ gũkũrana maroho ũrĩa ũko we nĩguo ũkũranaga maroho rĩ tiguo niĩ ngũranaga ithuothe rĩ twĩna kĩheo gĩa gũkũrana kĩ mũndũ ũthiĩ handũ akwa nĩ mathĩathira hau ndĩainaina he mũnjĩra ũgũtũmĩra na ũthiĩ twahota nginya kwana thiĩ twahota kuonana ũrĩa wanjĩrire athire kwa mũrogi akĩaga thayũ na mũrogi akĩmwĩra rĩu we no ũteithĩkĩire na kũu kĩmũingata na akĩambĩrĩria kũigua guoya kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩkana nginya mũrogi amwĩrire atĩ we gwĩtĩkia kũu wĩtĩkĩtie Ngai mũno nĩ kũragiria gũteithie mũrogi kũngĩ eragwo ahunjagĩrio nĩ mũrogi kũguo eragwo we wĩ mwĩtĩkia tũbatiĩ gũkorwo wĩ gũkũ imagine na nĩ mũrogi ũramũhunjĩria ũguo so nĩ kũrĩ he mũndũ ũngĩingĩra kũndũ kwĩna maroho moru immediately anjie kũrĩo nĩ nda nĩgetha ecirie nĩ thibitarĩ arathiĩ no nginya mũbikie kũndũ kũu no level ya discernment kwĩ mũndũ tu ũiguaga mũgambo aingĩra kũndũ kĩrwo gũkũ ti kwega aigua mũgambo he mũndũ aingĩ haha nĩho marĩ maiguaga mũnungo kũigua nginya mũnungo kũu no mũikaranie by the way he ũndũ mũchawi anungaga ũngĩikarania na kĩigua kĩnunga arĩa manakorwo gũkĩhoya kũndũ kwĩna maroho ũkĩhoera mũndũ wĩna maroho moru he ũndũ anungaga in fact no ũmenye mũndũ wĩna maroho moru no tarĩ ũngĩkĩigua kĩnunga those are discernment na Ngai nĩheanĩte gift ya discernment na maũndũ tofauti mũno na ndĩamenya ũndũ nĩ tũkũrikĩra na andũ nĩ mekũmenya tondũ no wega nginya 2024 gũkũra na maroho nĩgetha ndũkahĩngĩcwo na njĩra ĩngĩ njega mũno barũthi andũ matabatiĩ kũriganĩrwo ĩngĩũteithia ũkũra na maroho nĩ kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai
na jeremwa iyo ni number 1 ndivaro numeruge ndivaro numerugo nekiugo nikitado doctrine ndirauta na barothi no ginya tuceke mariko mugite test every spirit timo fundithio mothe tondu igo makiruta no online tondu igo mundu taru ithu turi hunja kwa ithu the turi arimu amaithu turi arimu ndu no menye mwarimu wadako mugite ni agatwiro muno tondu ngihingisa kamwe gatutu nikabwikira githingi go we na no niki tona hindi twathomaga ri kiria warutirwo ni murutani ongigwo mundu akiaria against kio mwira aca ugo tigo twathomithio tuge program agwa ndakuri guku twahingisa go tugithoma ni twahingicirwo piu rika no wahingicirwo niguo nderia andu ndina mikago service ni twahingicirwo piu twira go muthiite cross country warikia nduka nyuma ni mana woguo ati wanyua mai ukugwa thi rugo warikagia utindo ho mini ndranyo ugo nyo tire nduginywa mai ati wetere take time ruri marathon ya turagira Kipchoge manyua matengerete na matigwaga yareka gerio agithia tigo gukinya okerwa atiriri kiria giatuma hotwo hena station ni gufatana nyua mai ndananyua no ithui twagiragio kinya twarikia naki nariki okaneto mai ati ni uko affect nginya ni kaco one atie nda mai rugo he hando twahengecirwo ati ginya mundu arikane ati ndari makanitha mugwanja macio mari mako kana mari ma kwanja kigoco macio mambirie kigoco na tugithomithia kanitha wa Efeso thomithia kanitha wa Efeso Daigwe ati tuthomithie mekindo ni thori tucokere ngai tucokere njuki tucokere nderi tucokere magongona tucokere tithe 7 levels of power ikwajaru iyo ya power ile voice ya power mane cia batama hena delay ni mathogo divine delay hena tugire divine delay tukiuga kana ni ubatie kuigirirwo moko ni yo rĩo kwajaru hau nona level no power kwaja ya kuigirirwo moko muno iyo kwaja fati kwaja kwaja tando no meru tuigirirwo moko muno muno o handu hothe wani ta hena ngai uracera kaigirirwo ona mathina makitu marutite ku na ndura menya ringi kana ngai wacera kana ni undu irathi na mbere waikirio undu icio waima ku hana muguruki na uma mwega na me o wa mathomera no mahingisa riwa ndu mwenye no mahingisa ruta ru raitiga ni kuona tu ndona grade cia rugati ni kwa janda dijeterere muno hena magongona 10 metikiriku thiini wa Bible njohi uthoni-ini ai ate na ndugatume mugete njohi uthoni-ini twanjiririe Januari tondu wahota kuigua iyo njohi uthoni-ini ri mothoni maingi mathiagwo riu tore gutai na mbeca ngihoro muno haya hena minungo hena gikuo kia ngai na kia ngoma tonto meria gikuo cia ngai kwaja hau iyo na yo toguo ni kwa iyo nio kwaja kiuma hau ni habata gikuo ni kuri gikuo kia ngai na kuri gikuo kia ngoma he mundu gikuo gikuo ikoro gikuo kiu ni machua na he mundu gikuo gikuo na menye kaida ka mundu akinyitaga gukuo ona ngimuhorera ngiriuka ana gitiro kimuhorera ngihona kaida ke kinyite ora konjera muhoro mucoki gaki he mundu ngihora mucokie urehe thina guku he mundu ngirwara tha ici na kaida kare gakinyite ga guthie mumucokie guku mweni-ini taru Hezekia kaida kaya kinyite ga guthie augo ngiro meka ino 15 toho mutheri tigo athukanirie kwaja hau niho agire mwana ore warehire thina munene biu ku abatie thie mbere ndabathi kuongerwa ngai nderirire riu no meke ngai akaga atiriri ni hingagie meri magoro citu ungienda kuria nyama ta ciana cicire weru-ini ri aukuhe igoite haya hena njata na thandai tucokere ngwiciria hau ira na tugicokera muno ri mwanga njata ta thandai na ndikire ici koje ici thandai ri na njata ri icio no icokerwo na githori barothi ta ici kire direct kire-ini YouTube-ini koguo no guthie icio ni cia githori koje iria ci YouTube-ini ri akire kwa taru teo no guthie YouTube-ini turutanite haha no kire tugika tugimecokera ri tutingimurutana turutanire dimension tofauti tumurutana dimension tofauti the purpose of renouncing hena 18 stages of Yuda ate 18 stages of Yuda haya niki gitumaga makue na ihenya tianyiteo ngwiciria kiu kihanira kiria cia niki gira premature death yeah how to deal with sex altar
Kwajeru hau naho. Eh. Sex sorta. Nayo nä ikari ire andå Gwiciria 90% ri andu mena issue yo. we na rä u gå kå ra na mahinda Yes. Kwajeru na weyo discerning of times. Discerning atia. Cio nä nyingä må no. rä u topic icio nä nyingä må no makä ria thiä tå gambä rä rie Derek Nginya ũngĩnya coki hande nginya the magic, red magic, white magic na black magic. Iria twahũthire hĩndĩ ya testimony. Mũtikamake no tũrĩikaria maũndũ thĩ. Ke tobe tũrĩkie fasting twĩ program ona kũrĩ andũ marenda tũthomithie testimony na Gĩkũyũ na Gĩthweri. Mwathani. Rĩu menya gũcokera testimony ũrauga tũthiĩ mwaka mũgima. Na ũkona aya mauga kwĩrorera na Gĩthweri. Ĩni. Oh my God. Mufano twajine ma testimony na tukire gufundithia andũ gũkũ. Imagine no mo tukire gufundithia nginya. Na by the way no wega menya twitũrambĩrĩria. Na no ageithio nĩ Madam Susan na Madam Anastasia me harĩa ya Coop Bank ya Kayole. Wow. Maratũthikĩrĩria. Twageithĩka mũno. Twageithĩka mũno. Yes. Yes. Rĩu nĩ twenda kwambĩrĩria. Ngai. Kutajira. Mũthiĩte. Nĩ rĩu tuoka. Nĩ tuoka. Nĩ ona ndũkwĩra andũ magũre kĩrĩa. Rĩu nĩ ta hĩndĩ rĩu ndamera nĩ kĩndĩ ama nĩ hĩndĩ tuoka rĩu. Kĩnjama njĩke matangatho tũngĩthingire kĩhunjĩri. Mwaka ũyũ nĩgetware ũrĩa Ngai arenda nĩguo tũrĩkaga. Ũrĩa Ngai arenda nĩguo tũrĩkaga. Koguo nĩ in short nĩ hĩndĩ tũrenda kwambĩrĩria. That is it. Iuma time ya testimonies tu. Tareke ndĩmwĩre akorwo he mũndũ ũtĩĩte testimonies. Yes. Nĩ. But then nĩ njũĩ. Hona irio haha nĩ ũkũrika ndaĩ na thĩna wa matũ. Do you remember? By the way. Wena rikana gũtũ gũkũ kwenda kĩrĩa. Actually by Mary. Ndarika nĩkĩ wendete testimony ũguo. Nĩ harĩ gĩtinda gĩtarĩria mũno. Ndũgĩtarĩria. No angĩkorwo niĩ nĩ honeire haha. Ndi ũmwe wa arĩa mangĩandĩka hau. Na wega mamenya tũtirari horo atĩ kũrora atĩ mũthenya ũmwe. Nĩ wega mamenya tũtirari horo gũtũkora mũthenya ũmwe. Nĩ tĩka ihinda we. Na nĩ ndathire ngĩĩtwo nĩ matũmba ndũ tondũ nĩ gũrika tarĩ ngĩka igongona rĩeka mũndũ ndaiguana gũtũ kũmwe. Ndaiguana gũtũ kũmwe. Ona ũngĩrora harĩa mbere nĩ ahoeire tũrũgamĩte harĩa mbere. Ndaririkana. By the ndaririkana. Wow. Rĩu koguo andũ aingĩ tũngĩrũgama maha testimony iria twĩ nacio rĩ nĩ nyingĩ. Kũgerera platform ĩno. Na Gladys batararia point ya hinya hai. Arauga atĩ watu tukutane. Tupange ref na seko dawa hapa kwa Burundi. Hali point ya hinya. By the way tondũ menya nĩ yathira ithaa rĩmwe nĩ rĩathira. Ithaa rĩmwe by the way. Na namenya mwaka ona ti kũrĩha ithaa rĩa kerĩ. Koguo mwena thirĩ. Koguo korwo nĩcio tũkũrĩkagia tũngĩarĩkĩria hau. Koguo mũndũ ũngĩenda kũrĩha ithaa rĩa kerĩ atuone anyone kando na namba ĩyo yekĩrwo hau ngwĩci no inbox ũngĩenda kũrĩhĩra tabarĩra ĩno ithaa rĩa kerĩ. Topic icio ciothe ũigua twagweta na tũgũthomithia. We are still trying to see harĩa tũgũ-fix show ya Gĩthweri. Nĩgetha ĩkabe topic iria twanakaba haha ta ĩyo ya thadai ya njata topic iria cianahunjũrio thadai njata magongona ona ya taithi nĩ wega tũkamĩkĩra atĩ o hau kĩrĩa kĩratũkenia atĩ no mũkaigua Gĩthweri. Koguo imwe cia topic ici tũgũthomithia na Gĩthweri tondũ imwe twanathomithia nĩgetha mũiguĩre ho. Ona gĩkuũ kĩu gĩkwenda gĩkuũ kĩa Ngai na kĩa ngoma cikwenda o Gĩthweri. Gĩkwenda o Gĩthweri by the way. Ondesi kana mimi nĩngĩkwenda o Gĩthweri. No mimi nĩkwenda Gĩkũyũ na Gĩthweri. Ukona angĩ mambia kuga ĩyo ya Gĩthweri twĩkĩre captions cia Gĩthũngũ. Subtitles. Producer ukimenya ko ndina mundu hasa subtitle ina kĩbarũa kĩrĩte mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ rĩ. We have no choice. Yes. In fact niĩ reke rĩu ndĩeherie. Niĩ rĩu ndĩrĩndĩ nĩ wothe ũrona mathaa. Kai. Nĩ mwakĩiguĩra gwatangathwo haha show-inĩ.
Na ngwĩciria no tũciotanĩtie rĩrĩa tũigaga ĩrĩa ĩngĩ tũbangaga ĩgeka mweri ũyũ mweri ũngĩ tũgeka ya nĩgetha time ĩyo yonekane otherwise twĩna limited time no niĩ ndĩ sawa nĩ mũigua bũrũri ũrauga nĩ mũkuona no ũtarĩ sawa eteraiya inyuĩ ngĩtwambĩrĩria thore no ũtarĩ sawa kaba twage kũmĩkĩra haha twethere handũ hangĩ harĩa tũrĩcutagĩra nigetha wamĩona ũkamenya ti haha ũguo ũkamenya ti ya Thursday ũkamenya nĩyo njerũ by the way tuhe maũndũ maingĩ mana tũrabatara kũmũthomithia na mathaa nĩ marathira atĩ rĩrĩa ndĩrahota kũmabundithia kanitha-inĩ hatirĩ na time ndĩrahota kũmabundithia hwaĩ-inĩ ndĩrahota kũmabundithĩria haha na maũndũ maya nĩ maingĩ tũrĩ butigie fasting na nginya thaa ici itarĩkĩte na maya itegũtũkorwo haha ngai ũrarigwo na hĩndĩ ĩyo nĩyo tũrorete na ndũkariga tũthiĩte mweri ũyũ tuga nĩ wa wendo macoke makũrie Valentine ĩmĩnĩte atĩ na kana nĩkũngũagĩrwo na nĩ wega gũkũngũĩra na Valentine nĩ ndu yoimire kũ imagine tiga ũguo ndĩrorire kĩũria handũ agĩthĩ mũndũ hagi nĩ njũru na tũkũthomithia maũndũ macio haha mũndũ mũhonoku nĩ abatiĩ kũhagi dada brother nĩ abatiĩ kũhagi dada okorwo nĩ abatiĩ kũmũhagi rĩ abatiĩ gũkinya ha tũgũthomithĩrio haha nacio Gĩthweri nĩgetha nginya andũ arĩa angĩ mamenye tũgathomithĩrio haha rĩu ũikare hau rĩu rĩ ndiĩ ngwambĩrĩria hana ndĩkĩria ha na ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ ndĩna kĩaki haha mũgũtha nĩgetha rĩu tũingĩre kĩhunjio-inĩ kĩaki haha mũgũtha haha Ruiru gĩ 3.7 kilometers kuma highway 3.7 kilometers kuma harĩa Spar Morweri niho raingĩra ũkore kĩaki hau mũgũtha gĩa 50 by 100 kuma hau gũthiĩ hau kĩaki rĩnda kuona 3.7 kilometers kuma harĩa Spar Mall ũingĩre mũgũtha ũyũ wa Kabogo wauma Ruiru henjere ko igĩrĩte on your left koguo kĩaki nĩ gwĩkora hau gĩa 50 by 100 nĩ kĩa gĩa kona na area ĩyo hakĩrĩ na itonga we koguo hena mũheshimiwa wĩikaraga o area ĩyo na toro ũguo tu nĩ wega ngũririkanie atĩ kĩrendio 4.5 million na haha nĩ harĩa ngwĩraga ũkaga wakĩte koguo haha ũgũka wakĩte number 2 nĩkĩirigĩre na perimeter wall koguo ndũrabatara gwĩkĩra perimeter ĩngĩ no ĩyo hiũ gũkĩhaka rangi kana maũndũ maritũ nĩ perimeter njega mũno makĩria koguo ũngĩenda kĩa gĩkĩ we ũrenda gwaka mũciĩ waku wa gũikara kũndũ kwĩna andũ ũngĩenda kũrigania nao hũrĩra 0798 008 008 okay inbox tũcire kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Rifari mwenyewe Shama Gardens Komarok tũtigĩtie buroti 10 peke yake 10 plots irarĩ buroti 24 tũtigĩtie I should be less than 10 actually less than 10 ũngĩenda buroti harĩa Komarok kagundo ndagĩka 30 kuma Ruai town gũthiĩ harĩa Komarok ũcoke wĩingĩre na ndagĩka ingĩ 10 hau is about 4 kilometers kũingĩra tũrendia ciringi 600 kĩa kĩmwe na nĩkĩirigĩre na gĩgekĩrwo gate na neighbor nĩ cibũ Kwa kwena andũ aingĩ mũno maraikara kuo na kwena project nyingĩ mũno irathiĩ na mbere ndakwĩra buroti imwe rauma 600 deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ũngĩbatara kĩa gĩkĩ gĩka Good Road nĩ namba ĩno kũhũrĩra 0798 008 iyo nĩ namba yakwa 0798 008 kana ya Jeremiah Kimani Rifari 0723 734 771 0723 734 771 nigetha wĩgwatĩre gaburoti kamwe ona kana twĩrĩ Shama Gardens Komarok harĩa Good Road na nigetha wĩgwatĩre kanyamũ hau Njoke gũtũme kũrĩa bypass nĩ tondũ we ũraka rĩu wĩna mweke mwega wa kũmenya kũrĩa ũngĩgũra terrazzo kwĩ supplier ũgũkũrehera nginya gwaku nyũmba eno nĩ nduka ĩ harĩa bypass iretwo Express Terrazzo Center wĩra wao to kwendia material cia terrazzo no nginya nĩ mekaga installation ya terrazzo koguo kũrĩ we wĩna mwako nĩ ũraka flat kũrĩ we ũraka bungalow flat roof apartment na mwako ũngĩ wothe ona kanitha-inĩ ona matuka-inĩ nĩ gwĩkĩragwo terrazzo ũngĩmĩbatara megũgwĩkĩra delivery ya material macoke oho mamba gũtũma fundi site agathima kũrĩa ũrenda gwĩkĩrĩrwo
kuma na ithimo icio kaheo quotation magacoka magakwenderia material kana magakwira bei ya material na magagwikira installation. We wina terazo nguru ni mamithambagia na magacoka oroho na riu nio marathamberia mundu gwitwo Karangu wa Muraya. Aya kuria ranka studio ri hena kundu kurabatara guthambio Express Terazo Center nio maraguthambia. Kugu ni mathambagia terazo nguru makamekira riri kahana njeru ndeterire kure kanithine kora kure ndimete. That is it. Niguo ungimabatara me haria Eastern Bypass na ni supply aria nene ilio ukumahurira na beno 0798 333 000 0798 333 na nigetha moke no maririe inbox WhatsApp na uria ungi wothe ungienda nigetha matuike ati ni meguka mathime kuri oraka. Undu ucio ungi Cool Palace B&Bs Limited official ciri haria Muthaiga na no marakuhe uikaro na nituhostete andu ingi muno moimite diaspora. Na undu mwe ramakenia ni ati kuma airport guthii kuria marathii na family ciao it's free of charge. Wow. Na niwega njuge atiriri we uma Nairobi ugathii vacation Mombasa ona we roima Mombasa ugiuka Nairobi ire no uke Cool Palace it's the same way. Koguo ri twina 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom no uke na family yaku na nigetha tukuhost Cool Palace B&Bs nyumba cio ci kuria Rwaka Roysambu na kundu witwo Kiambu Road na itire goro na ni fully furnished ciena wifi na nyumba iria iri kwena lift. Na haria uguo ndona kwanja mekite ri riake na marorete handu nginya ni mareaga nginya ngari magatwara andu kuria marathi. Riu actually no ni tura partner na company cia tour. That's it. Nigetha wakuta guthie Masai Mara. Riu uriukaga ugaikara ugacoka ukauga muthenya uria urathie Masai Mara ukahanyukio waigara thiku iria urenda na kuu ningi ugoka ugaikara guku ugacoka ringi igagutwara kwanyu gicagi maundu macio mothe ni maroretwo. Riu koguo aikorwo wi nja wa bururi na no wende ku book Cool Palace B&Bs mahurire on time nigetha mamenye muthenya wa megukugira airport tha irio rakinya na ureme gutwara kuria guikara na umenye ginya mathogora macio na ubook tena nigetha ndukanage space 0748 999 000 iyo ni namba iria kuhura uingire WhatsApp kana inbox ya kawaida kana uhure ri thimo 0748 999 na we urenda safe ukuhura 0798008008 we urenda safe box kwina small medium na large na thogora utiganite na nitwikaga delivery koguo ngibatara safe box ya kuiga document ciaku ciothe no thimu yo ukuhura na nigetha utaririo uri ungi wothe na nigutikirio nginya mbica cia safe iyo na tundu irorete kuongererwo we utari uragura maundu marathi mamba kauni ndia bata delivery umuthi ndia delivery ya safe umuthi na reke ngwire kuri andu manarirwo document ciao ni mbia unegenagie mbia kana ukaiga no migire ha ni nigetha ngure safe ri ndateire logbook igire na birth certificate ni ndaturirwo muno hau niho ndamenyire bata wa safe we ni aba nawe ndethete nyumba ngetha wira-ini ngetha kundu guothe ngambia gukuithia andu mirigo we niwe ndaneteria mwico ndona muthenya ugiduri serious ngona ngatibe ngoguo kondi kwenda safe ni kuranĩria mundu ari menya bata wa safe tariwa ndo diaspora na menderia buroti makanjira barothi njigira taito ngamwira aca ngura safe ngwikirie taito yaku safe ini yaku ikare hau we ugoka kuya taito yaku na safe yaku yes koguo we na mugunda ndu ina safe tamaka ni uga taito yaku gwatini good riu reke tuingire nigetha tuhunjie mathaa ma kuhunjia ni makinya mwathani riu utue ni ta hindi thaa cia kinya oh thank you no wega Gladys migwira barothi ugati Gladys bata ni umwe aria twendeiria safe atiuga let barothi know I will pay 1 hour month of February as a way of saying thank you for the blessings. My goodness no ungi ukuri haitha riu ria keri ria reverend ndatwarithie na namba iyo hau 079800 uka inbox uri itha riu riri hagio bia cigana tutakwambia rihira reverend itha na actually hindi ono arikana last year kwari hitwo kuma mweri wa 5 nginya December actually ona he mundu arihite kwanja mwaka ndaririkana uria warihire mwaka wathiragira nga mweri wa 5 andu magicoka makiongerera ikirikia mwaka ucio tutina haso ona mwaka ucio tutigo stragu tugie na andu mekuri haitha ria keri maranirie na ithui nigetha undu ucio wothe ukorwo ri mwega. Thank you. So thank you muno makiria Gladys Bata riu barothi ri yes
Koba kui balance. Tiri we. Dile na igira tha ici ati kisomo kianze na igira tha ici. Na tuthomete maundu maingi muno ria. Tuthomete. Riu gukire mundu hamenya atiriri ati no haria muthenya waku uroka wa kuhona. Kiria urabatara gwika ni consistency. Na ni wega wone andu aria moka deliverance rimwe agacoka agathii. Tu expect agahone na muthenya wa mbere. Tu niguo ngo ahonie na muthenya wa mbere. Grace ya mundu ucio tio yaku. He mundu ungi ukahoerwo ire mande kuigirwo moko ahone tu. No he ungi ukuya wiki. Ungi ni mweri. Ucio no igwe nginya we mwenye akinyite handu akua ngoro. Nginya ndo makamaka. No arahonire. So ni wega njire ndo cio muka deliverance be consistent. Na if prefer bugu ka deliverance ni kaba ureithirio hau. Reason being ni hari maundu maingi muno gutikwo thuru ni nyona maita maingi nginya mundu angihonoka he maundu maingi atikagwo thuru to deliverance yo niki tondu gwe deliverance uhone ucoke ndo nabundithio guthi kuhingura mirango uthi uhingure murango ugacoka hau kuhoerwo ringi uri ona ata ngai etareka no githe kaundu karia uroka kuhoerwo ni murango urahingura gacoka. So maundu mamatuko matene wa keri karibuni sana nigetha tuthome kiu kia Ngai tuga kiu kia Ngai kihinya na wena kiu kia Ngai ndungihingicwo tuga kiu kia Ngai ni guteithagia ku discern na gukurana na kiu kia Ngai ni guteithagia ku balance kiria tumabarori tuthomithie topic nyingi we want to balance. Nowadays kuna gospel tari balanced na nikira kora gospel tari balanced warahujia taru ndingi kuhunjiria te horo wa ndaimono theri. That's not balanced gospel. Kana mago ati gobuja magogona turebuja magogona kuma January nginya December ndoge turebuja magogona ona kama tarage bunjika bunjithio muno Ujite muno tukifundithia iroto kuma January nginya December tandu that's only one dimension koguo no nginya tuwe dimension ciothe kufunja ti uru topic icio ti njuru but no nginya wambe urutwo kiugo ona giving ti njuru no utathomete giving niki mandungimenya ati uheanaga na revelation na nikio nginya tungete barathi tukingira hata urende mene hega muno na nikio na nginya ndio maruta na grace makihigisa andu dogo go intentionally tado rauta na dimension imwe ya start no rauta na state. How do you deal with the state uthira study yaku tiruka ha kuruta no ndo ucio so nduramenya ko kuruta na grace na dimension imwe andu cio muruta grace ri ugatuma mundu ucio kimondo maige moru tado we ciru ni uguo no nduramuruta atiriri then after that ri atia nduguruta na dimension imwe tu maundu matuko matena 14 ni muhari wemwe. 2 Chronicles chapter number 18 verse number 1 tukora case example ya Jehoshafatu na nadiretekia hena karugendo kega ke haha ni tukuona muturire uyu ni muturire wa kiroho na muturire uyu ni kuri bara ciukaga na ni kuri bara mithemba maingi muno hena bara tuga cia kiroho bara cia ge family no bara ciothe ciukari ona kiwira-ini attacks ciothe ciukari. How do you deal with that? Urwaga atia bara ici ciothe nituthirie Jehoshaphat bara iria arwagari ni maundu maigana tungiona mamuteithirie gutoria bara ino ni bara iriko utabati kurwa tauti yaku tondu ni uru muno kurwa bara yene na bara yo ti yaku ti bara ciothe bati kurwa actually Ngai ni atuhotanire bara ciothe no gatumenye ugue na turwaga from the position of victory tondu tuhotanirwo no kuga ni tuhotanirwo that's our position ti kuga te ndukona bara taru Farothi Jesu ni atukuire mirimu yothe ni turwaraga ti kuga te urarora tondu wehetie ti kuga urarora tondu we Ngai asa macio ni magerio maria wikaga ati niki nigetha witikirie uria Kristo wikite nigetha witikirie uria ekire ri ukona manifestation ya healing haya ni atukuire thina ni tugia thina ni nigetha tumwitikirie ni atukuire thina koguo ni tukoragwo turwaga bara ya witikio ruke tone verse 1 ruga ati haya na riri Jehoshafatu ari na indo nyingi na agatika muno tatabotoma hau tabasogera hau na riri Jehoshafatu ari na indo nyingi na agatika muno nake
agituma uthoni na agituma tata bocokere muharu we mwere gikamwiria tukite muharu wa keri hau taone hega na riri Jehoshafatu ari na indo nyingi na agatika muno na agatika so no kinyo tobe tucire tiriri mundu utorari horo wa keri na bwana toro tiriri ari na indo nyingi muno na nari mutiku katocokera ringi ari na akiore githugute na riches enona ai na indo nyingi muno na ri mutiku no frothi ongithoma thiini wa thimu ithatu mandiko maugite ugi wi moko maigana meri na guoko kwa motho ri guko ukuite utonga na gutika kwario ri gukuite long life meaning ha turona ena gutonga na gutika ri kumaanisha ari na guoko kumwe kwa ugi mwana motona haya no ngetha tukinya haure tege tucoke thutha hanini tari chapter 17 keto tucoke thutha hanini chapter 17 ketoke haha chapter 17 haya alafu tuthomere riri muhari wa ithatu chapter 17 verse 3 nake Jehoshafatu muru wa Asa agituika muthamaki ithenya riake na akikira hinya ndakahurwo ni Israeli so nekekire kwikira hinya na no andura marathikiririe nginya mwaka wa 24 no wega wikire hinya ona kwina bara wikirage hinya ona kwina morito wikirage hinya ona utari kindu wikirage hinya ona tote kuhika wikire hinya tondu gutiri kindu kiega ta kwikira hinya no me ona Daudi no gwikire hinde arogana Amaleki ekiri hinya thini wa Ngai so no wega kwikiraga hinya ona biashara ona tetarathi na mbere wikire hinya biashara ni yaku tiga kuone kuhinga biashara yo tiga tuga ndogo thina mbere mwako tondu kwarituha wikire hinya so Jehoshafatu kindu kia mbere aramba kwikira hinya so tutiumbita kona bara no na taro itere ni maruaga maturite maruite na Israeli no ona Israeli tama yangi mutorio ri ona ta mokite ri kirikaga ni kuikira hinya forothi ni wega kuikira hinya very important wikira hinya kuikira hinya ya wathikiriria Ndari gwatiriri kuhikira hinya na kuyomia ni igwaniriirie Tiniona kana staisia muhire komwe kata kuyomia niko na kuyomia na kwikira hinya tondu he kundu video wiyumia na wikira hinya chori kwikira hinya ri niko tuma wiyumie tando wikira hinya ri ukiyumia ukorwa no mundu we ndugika ukekira hinya no keyumia no guthi na mbere istire yaniriirie sikuanete o haya basi ngiruga atia akiiga ikundi cia thigari matura-ini manene mothe so akiiga ikundi koguo tando kwina bara mararo ari ndaikariri uguo ekira hinya no position ebanga na no wega kumenya uguo ni uru kwikira hinya ucoke wage gwibanga ni tando kire ragerera ni uru muno kwikira hinya alafu wage gwibanga umenyete ona ndikirete hinya thigari no cioke horwo tando ni ukire ndikirete hinya no ndirebanga ni giwi ugibangite thigari wega ni uru muno kwikira hinya na nginya biashara yaku nduraiga that is it ati ni no nguiga biashara reke wikire hinya na tuone ukiiga biashara reke wikire hinya na tuone ugithii gwethera mwana cukuru andu aingi magibataria kwikira hinya na gwibanga hindi ya corona tacokera giau andu aingi mabataria gwibanga na kwikira hinya hindi ya corona kuguturuga nginya 2024 wikire hinya na wibange no wega nyita wega muno wikire hinya na wibange frothi ni kakurutana ciugo ithatu citeithagia mundu gwibanga ndikurutana umuthi kiugo smart the acronym of the word smart turi ka ucothiririe the acronym of the word SOAR SOAR turore na SWOT andu ma biashara na andu mathomete muno no mamenya niki ndauga hena SWOT hena SOAR na hena smart icio nicio gũteithagia go plan na nicio iteithagia nginya makambuni go plan acronym ya ciugo icio cithatu na tũrĩũka tũgwete ha hĩndĩ ĩmwe nĩ irĩteithia andũ mũno haya tathoma hau akiiga ikundi cia thigari matura-ini manene mothe maria mairigitwo na thingo cia so nĩ amenya no gũke mbara na mbara rĩ nĩ kũkũngĩ atakwo matura maria manene amenya nĩgetha agitĩre matura maria manene rĩ atuga specific matura maria manene arafu
mothe maria maithigitwo na thingo cia hinya ma Juda na agĩaka kambĩ cia thigari kũu Juda na matũũra-inĩ ma Efiraimu marĩa ithe Asa atunyanĩte. Koguo nona amenya gũkũ nĩ atunyanĩte no gũtunyanwo rĩngĩ na nĩgetha gũtunyanwo rĩ agĩa na mũbango atĩ gũkũ nĩ kũrabatara thigari no nĩguo gwĩkagwo mũngĩmenya nginya bũrũri kũngĩmenyeka kũndũ nĩ kũraiyo mũno kwĩgũga station tarĩ gũkĩrĩ kũ twĩgĩ tũgwaka kambĩ ya jeshi gũkũra rwabo ni ndĩrona igire anja yaku nĩ oneka nĩguo CS aroigirwo gũkũ kwa kambĩ tondũ nĩ kũroneka kĩrĩa koguo nĩ marebanga na maũndũ macio mekũriganĩra completely wagwo kambĩ koguo to kũwĩkĩra hinya kwabata nginya plan koguo amenya gũkũ no tũwĩkĩre hinya no tũge tũhũrwo tondũ thiĩbangĩte so nĩ ũru mũno 2024 gũkore ũtebangĩte so nĩ wega ona wĩkĩre hinya rĩ wĩbange so twambe tũthome vacio ke tũharĩrie tũthondekerwo haha vaci thiri ruga atĩ haha nĩho hega Jehova arĩ koguo tuona Jehoshaphat wĩka atĩa one ĩkĩra hinya then ebanga arafu weka atĩa verse 3 Jehova arĩ hamwe na Jehoshaphat koguo noigua akĩkĩra hinya rĩ ndekĩra hinya Jehova tarĩ ho ena Ngai no nĩ arekĩra hinya tondũ no ũkorwo wĩna Ngai no wĩkĩguoya to nginya nĩ ũriganĩirwo Ngai hamwe nawe tondũ maandĩko maugĩte atĩa ndagagũtiga nginya marigĩrĩrio ma mahinda so koguo no ũkorwo kũgera mbara kũgera mũritũ gũkĩrĩrwo kwaga wĩra ona mũthiri gũkorwo nĩ hana ta ndũkũ igĩrĩ ithatũ ũguo arahana ta arathiĩ agĩũkaga ti kuga atĩ Ngai nĩegũtiganĩirie aca maandĩko mauga Ngai arĩ hamwe nake no nginya ĩkĩre hinya na ebange ona ena Ngai nĩ wega njokera hau rĩngĩ ona wĩna Ngai ona Ngai ũkiuga mwathani nĩ wega Ngai ũrĩ hamwe na niĩ mwathani no wega ũkeĩkĩraga hinya wĩna Ngai no gebangaga wĩna Ngai tondũ Ngai ndakĩrimũ kũrabatarwo ũkĩre thaa kenda ũthiĩ marigiti tacokera hau no ũkome wĩna Ngai no he handũ harabatarwo ũkĩre kenda ũthiĩ marigiti ona arĩ oho agũteithie kũrĩha makastoma no Ngai ndangĩgũthira marigiti atĩ Ngai thiĩra gĩkomba ndehera nguo haha mwathani no menyaga wĩna Ngai ũkĩte gwĩtio kĩndũ ũtanagũra rũcinĩ no customer nĩokie koguo Ngai nĩ atũmire customer oke no we wathaya waiga ndũgũkĩra kenda ũraigua to tegũkĩra koguo pati ya Ngai nĩ arutire wĩra pati ĩno yuma yaku ĩno ya gwĩbanga yuma yaku iwe ndũnebanga ugire reke ũkomakome gwakĩa customer oka kĩrĩa arenda ndũnakĩgĩra Ngai yoima ho we warega gũkĩra ndũnebanga so tafadhali bara ingĩ nĩ wega tũmenye ciũkaga tondũ akwa gwĩbanga na tũnga tondũ tũtinebanga nĩ wega ũmenye no wega gwĩbanga wega mũno na nĩ wega tũkĩenderia mwaka ũyũ korwo na plan ya mwaka ũyũ tuti ana ko tigwa na kwaria haha kona plan ya mwaka no kona plan ya mweri ndĩrabangira kĩ mweri kĩone kĩgĩakwa nĩkĩ na nĩkĩo kinya kanitha tũkona calendars kama wa mama rĩ mena conference wanarika rĩ mena retreat mareka atĩa so no nginya twĩbange tondũ no tũkorwo twĩna Ngai no tũfĩre nĩ kwaga gwĩbanga heva sidi athomire andũ Sunday maandĩko mugĩte atĩ gwĩbanga na gwĩkĩra kĩo kũrehaga kĩrathimo nĩ Biblia gwĩbanga na gwĩkĩra kĩ tondũ no wĩkĩre kĩo hatarĩ mũbango tũthome rĩu verse ĩyo Jehova arĩ hamwe na Jehoshafatu Jehova arĩ hamwe na Jehoshafatu tondũ hĩndĩ ya wĩthĩ wake nĩ athiaga na mĩthiĩre ĩrĩa ithe Daudi athiaga nayo koguo toguo arekĩra hinya agebanga Ngai arĩ hamwe nake na nĩ athiaga mĩhenjere iria arũmagĩrĩra haya tũthiĩ na mbere hau we ndaigana kũhoya kĩrĩra kuma kũrĩ Baali we ndaigana kũhoya kĩrĩra kũrĩ Baali so Jehoshafatu andũ arĩa haha mũrũtũro na kĩngĩ so he handũ atangĩhoya kĩrĩra ndĩrenda hau hangĩ nĩho hega rĩu no nĩ arongoragia Ngai wa ithe na akarũmagĩrĩra mawatho make arongoragia Ngai wa ithe koguo nĩ amatha inifagia gĩthũngũ gwĩte but so the Lord nĩ amathaga Ngai na akarũmĩrĩra ũrĩa arauga so nĩ amũmathaga nĩ endaga kũmũmenya makĩria nĩ endaga mamenyane makĩria nĩ endaga maingĩrane makĩria koguo nĩ endaga maingĩrane biũ arabu agĩka atĩa nĩ ũnyite hau nginya ha verse nĩgetha njoke harĩa nĩgetha ngo nĩkĩ ndĩraria na ndarũmĩrĩire mĩtugo ya Isiraeli ndarũmĩrĩire mĩtugo ya Isiraeli ũmenye Isiraeli marĩ thũ ndarũmĩrĩire mĩtugo yao so koguo hĩndĩ ũrenda ũhotani rĩ he mĩtugo he maũndũ ũtangĩrũmĩra ma andũ angĩ ndũngĩona mũndũ agĩka ũndũ nawe wĩkage ndũngĩona mũndũ karaga TikTok atarĩ kĩndũ nawe ũthiĩ TikTok atarĩ kĩndũ no ũrũmĩrĩre ũrĩa areka we ũthirĩre hau no ũthirĩre hau ũcio ũrarũmĩrĩra ndarathira ndarathira no we
wewe kwa uthire no menye kuria kungiturendithia barothi tuko kungiturendithia that is it no cine au turendithia na kunine ona kuri mundu ukagira na boldness agathi haria president yari bethi ukire kana karoga maboro kwa moko ndiguru ribefta no nginya ngeithie hurwo ni thigari uri tarona Tera Priscilla Ivan. Kana ira ko huya yodi. Ati president ari atane herai. Agithore bodyguard. Munene akiuga atigana inake. Iwe agiaga kuga utigana nawe. Kana wewe ko huha thaone yahuhire. Kwenda thire. Kwenda we. Yeah. Thie na mbere hau. Jehova akihanda thamaki ucio wega moko-ini make. So koguo non amatha Ngai. Non amatha Ngai. Na rumena njira ciake. Ngai amuhanda thini wa thamaki wake. Na ndahoya 2024. Ma Ngai ro kuhanda wira-ini waku. Ngai ro kuhanda kihiko-ini, Ngai ro kuhanda. So ngwicieni turona mawega ma Jehoshaphat haha. Kamuri tungirite bara yake. Na wandu a Juda othe makirehera Jehoshaphat iheo. Hau ni horu makimurehera iheo. Ni undu ucio akigia na indo nyingi na agitika muno. Koguo nona niki gatuma kire gitumire ndugathome verse iria agire indo na kiri nigetha umenye niki gitumire agie na indo na atike. Tando hatukuga ni agire na indo. Ito statement ya mbere hayuma ena indo na agateka. No agire atia na. That's a thing. Nigetha ndukugete nigetha he maundu tuona matumiri agie. Koguo Ngai agituma agacire, Ngai ari na gukorwo kwa Ngai kore hamwe nake, ni amathaga Ngai, ne romagira njira ciake, ne kiraga hinya, ari na mubango. Maundu maya ri magituma andu a Juda mamurehere indo, agitonga na agitika. Hena process. Ugikara he Ngai. We umie we bange ni ugiaga na indo no gatika. That's a point. So koguo no uge ni kugiindo ni gutika. No Jehoshaphat otanaga indo na tagatita. Otanona barothi haha ena studio haha ena karugendo. Na thina uri korogwo na tukorogwo twina guo muingi ni twendaga resort muno. No tutienda process. No na ka process. Tutienda process. Tuendaga haria anja. Ama tukora ground ri. Ground ingithie live. Hey, lu bro tatiga. Lu no ndenda wona wega muno. Andu ndenda uthomera first endo ya gatandatu tu. Tacoka bathia gatandatu tu. Ni erutire na ngoro yake kurumirira mithiire ya Jehova. Ni erutire na ngoro yake kurumirira mithiire ya Jehova. Na makiria moguo agitharia kundu kuria gutugiru ona ituge cia Ashera agicieheria Juda. Na koguo ni kiria gothe kiuru ri ni afutirie. Tarogo verse kenda. Da hena kaune by the dia na introduction da hena getho nyite ora sabato nao makirutana Juda guothe atumire ginya Arawi mathi mafundithie teachings mathi mafundithie thomera mohoro nyanya tu mari to masirira manyite hamwe nao kwari na Arawi nao ni Shemaia na Nethania na Zebadia na Asaheli na Shemiramoth na Jehonathani na Adonija na Tobija na Tobu Adonija na athĩnjĩri Ngai Elishama na Jehoram. Aika atia amatuma verse 9. Nao makirutana Juda guothe nao makirutana Juda guothe magathiaga na ibuku rĩa watho wa Jehova magathia na ibuku rĩa watho wa Jehova magithiũrũrũka matũũra-inĩ mothe ma Juda makirutaga andũ watho. No mauga meke marutane kiugo. Koguo Jehoshaphat auga andũ marutwo kiugo. Teachings na gutire kindu gia bata barothi ta mundu raona teachings. Haya thomera verse yu gia mwiso hau tuigire hari hagirire verse 10 ko hanekire ta andu marutana andu marutwo matora mothe mero matumo ma pastors ma Levites mathi marutana verse number 10 uhoro wa gwitigira Jehova ukiyura mothamaki-ini mothe maria mathiũrũrũkĩirie Juda ukiyura uhoro wa gwitigira Jehova ukiyura niki tando maigwa kiugo kia mahaire gwitigira Jehova. That's the thing. Maigwa kiugo kia mahaire gwitigira Jehova. Na ikohe kindu tofauti gwika rutana kiugo. Nikio maita maigi andu mangĩigua kiugo ri wona andu moima kuu mena mahehenjekete ngoro. Mundu mubango ima naguo kaukanja completely. Ni tando kiugo kiu ni kia mucenjia. Kiria gicenjagia mundu ni kiugo. Kumu ni atara kuigua kiugo muno.
nyito wega muno marutwo kiugo metigira Jehova. Haya toguo haya tacokera basiko miregi uhoro wa gwitigira Jehova ukiyura mothamaki-ini mothe maria mathiurukiirie Juda ni undu ucio matigana kurua na Jehoshafatu. Niguo niki ni thu aria mangikire kwarutanwo kiugo thu cia kirio, meaning no urugame na kiugo thu Ngai gukiririe metigira nyito wega muno matinetigira Jehoshafatu ndikana igwa muno metigira Ngai guoya wa Ngai wa magwira niki tando Jehoshafatu atuma matura mothe marutwo kiugo. One Jehoshafatu andu marutwo kiugo thu cietigira togwetigira tarora Afilisti verse 11 matuika atia na Wafilisti amwe makirehera Jehoshafatu iheo na Wafilisti ici ni thu ciereheke iheo na makirehe fedha ari igoti na warafu makimurehere ginya arafu ari maruta wira kwa warafu ginya arafu makimurehere ndoru cia mburi ndurume 7,700 na mburi 7,700 no niki atuma na ndo marutwo kiugo na gitumi kire tundaga guceto na kiugo ha kurutana ni tondu kiugo ni gitumaga nginya thu ikire kiugo ni kuhorageria moritu tondu warugama na kiugo kiu ni gigutora handu warugama na kiugo kiu ni gigukinyukirie tondu kiugo kiu kina hinya o ni Jehoshafatu tarona ke kohaneka atia ndende gukohe foundation nigetha nyingire haha hari hagirire Jehoshafatu agikiriria kugia na hinya muno ati agikiriria kugia na hinya muno agiaka matura manene magitire na matura ma makumbe kuju. Haya mathomero ba starting ta ya musho niga tugira hari tuma riu na ni ari na indo nyingi matura-ini macio ma Juda ati na indo kwe Frodi ni njaga yakwa kuruga atiri he had much business in those cities of Judah. Ko aina mabiashara aina mabiashara ko unaona jabeno aina mabiashara na ni hoya yakwa Ngai kuhe mabiashara na ti wuru kuge na mabiashara koguo ni atuma andu marutwo kiugo na ndanarogomera hau aiga mabiashara no ega ono kirutwo kiugo kona biashara maingi ko na mabiashara o ni mundu haya ginya hau Farothi ni athiete weka ndathiete wega haya tuikira hari arutu maru thina wokira haha kuma hau thina wokira kuma hari thina wokira kuma hari chapter number 18 verse 1 now. Chapter 18. So ginya hagu ti mundu tono Jehoshafatu ri hana ni atheremete Ngai ni amukiriria thu no esiria na mesiria make Ngai atamutongoretie ekondu Ngai atamwirite ekatia na riri Jehoshafatu ari na indo nyingi na agatiika muno iria kuna na hari hau ni hau twatariria na kiagituma uthoni na Ahabu hau ni ho thina wokira agituma uthoni na Ahabu omenya Ahabu ahikitie Jezebel no muthamaki wa Israel uria marwaga nake esiria make peace treaty mwana wake tago Jehoramu ri ahikia Athalia muiretu wa Ahabu koguo magia na ihiko mwana wake wakahe ahike muiretu na re muthomete history ya Athalia no arehire uhoi wa mihianano Juda. In fact Athalia no aregire ciana cio thamaki nigetha citiga thamake enda kugiria the coming of Jesus Christ. In fact tigane kana kama getagwo Joash kahithirwo hekaru-ini generation iyo ari hakuhi gutinio niki ni tando he mundu Jehoshafatu ekire wega muno arumirire njira cia Ngai wega muno Ngai amwambararirie Ngai akimuhotanira no mundu uria eithanirie nake akenda kwinina 2024 ni urendithania nao bara irio rarwo na to ukahata ni bara marathi korwari ni mataga no urendithania nake he mundu ngindania nake uthire nginya kiroho urari mundu endete maundu ma Ngai uthire maundu ma Ngai he mundu endete maundu ma Ngai wajie kunywa ari mundu endete maundu ma Ngai utige na maundu ma Ngai nike tando waindania na mundu wa guti na no igo niki ne hiko Farothi gutire kindu gia bata na marerie kuhika ndukahike o hike kajokera rigi ndukahike ta ni sareirwo ndukahike ta no agia mwana tacokera hau ndukahike ta ndo munata waku ni ahikire ndukahike ta ni sareirwo ndukahike ta no agia mwana ugutengera kuhika withukirie Jehoshafatu esire tokotu na thayo na Ahabu niyo tutige bara esiria mahikithanie ciana bara ya mberirie hau moruto mamberirie hau Jehoshafatu erehire moruto na muiretu urerehire ahike gwake
kwi mundu ungihikia kana ungihikira uture wina thina njokere ringi he mundu ungihika kana uhikie uture wina thina riu thina uguo roiga ni ati ni ahikire ni undu wa mwana ni ahikie tondu aciari ni moiga kana tondu ni acereirwo muno kana etheirwo ni aciari ukuhikio ni ng'ania ni tuiguithaniirie na no amuhikira na mwinake riu ni enjire kuhura na ndungimutiga tu baba ni kure thina ithe tore ona Afro Cinema ati aciari maiguithaniirie turi muthuri ucio na mbeca muno arenda kuhikio mwana waku na tundu wa nduri kindu kabidi were muiritu waku no nginya uhikio kuria tondu iria turareherwo ni nyingi that's it Fruthi umuthi gutiri kindu kiega ta kumenya connections iria uragia aiko ni ndo ko make it in 2024 rora ni ndo uri ko connect nao ke biashara gieke hiko na gikanitha tando hato connect na andu makwire mundu nginya roha ndathi thibitari he mundu connect na mundu kwira asa ona ndofati nginya kuhoya Ngai ni arakuhoera ikarogote kuhoya Ngai ni arakuhoera Ngai ni arakuhoera so no ego menye kiria kiamba tona feri imwe ya Jehoshaphat ni uri nyithania nake amahikithania magie na ngwataniro na haba haya riu thoma tonero mandiko mugite miaka minini ya thirari niho hau riu miaka minini ya thirari agiikoroka agithie gucerera Ahabu kuu Samaria kuru matigetukire thoni tondu ciana ni ciahikania athi gucerera u Ahabu arafu nake Ahabu akimuthinjira ng'ondu nyingi na ng'ombe mari hamwe na andu aria mari nake gikeno ni kinene muno marianira mathinjirwo nigetha marianire aya makiria thoni ni acera marianira nake muringiriria matharikire Ramothu Gileadi amarigeria mathie ku bara ni Ngai uga mathie bara Ahabu aruta idea reke tuthi tuhore na Ramothu Gileadi tuthie bara acerera Ahabu no Ahabu amwira hena bara tuthie bara-ini introduce thino wa bara haya gwathiete thino wa bara yo Ahabu muthamaki wa Israeli akiuria Jehoshaphat muthamaki wa Juda atiri ni uguthie hamwe na nie tugokirire Ramothu Gileadi we ni ugutwana na tuthie bara eno so goja areigerio bara auma wayo Fruthi ni andu igana thaa ici maingiragio bara matarea ayo ndukanatikire kuingirio bara utari wayo Fruthi mundu ngengimena mundu fulani ithuĩ tumwendete ri ithuĩ tungimumenera ki Athaire guteithia mundu kumena mundu that's the thing ni ndunginyigiria bara ni ndio mumenyanĩire ha ndio mwahitanĩirie ha ungina ndimumenene ki that's the point na he mundu ikonio ni arandeithia no we mutiugani that is it ona no akone wito that's the thing ona konde kazi ni Ahabu enororo na Ramothu Gileadi ni enda kumahura auma na mafago wa guthi kumahura aingirie Jehoshaphat wini meciria tauma mano namo na 2024 ndukaingirio meciria we tuma namo ukuhingurithio murango ni wandu rena kuhingura nukuma mwamenya na ng'ania na nikio koraga tariwe na arume ingi ni mekora thina-ini wandu ranyuaga wambia gucera na ng'ania akwira njohi ndiko injuru ni andu mamenyi wa uru ona nitwaheirwo mehia no tunyue ega ke doctor ni ekuo ati hoino ka thaa 11 ku mucii thaa cigana 5 hau ukuingirio bara-ini na wandu ri ndutuma gucererwo uri ni anyuaga Jehoshaphat ndo mahando guthia bara-ini no ni ingirio bara atari wayo ndukaingirio bara utari wayo 2024 ndukaingirio mundu ni utari wamo ndukero ni mundu tondu ikaga undu fulani wike ndukero mundu tondu athie handu fulani nayo thie ndukero mundu ndukaririe mundu ucio na ringi mundu ucio ri niwe destiny helper waku wa misiraki arafu ruto mwe hau Ahabu muthamaki wa Israeli akiuria Jehoshaphat atiriri ni uguthie hamwe na nie tugokirire Ramothu Gileadi ni uguthie tukamukirira Ramothu Gileadi nake Jehoshaphat akimucokeria atiriri akimwira atiriri nie turi undu umwe nawe ona andu akwa no ta andu aku na nitugakorwo turi hamwe nawe kuu bara-ini imagine bara-ini gwika etikira atauritie nginya Ngai that's the point abetikira kwa jara muna turi amwe andu aku no ririkane Ahabu hoya mehianano uririkane Ahabu na Jezebel uririkane Ahabu na Ngai ingi Jehoshaphat we na Ngai Jehoshaphat we na Ngai wa ma Ahabu ndaratona na Ngai wa ma no ni amwira atiriri twi kindu ki amwira andu aku ni andu akwa bana no nginya tuthie ndanamba gutwiria
kirira he ngai ndanamba kumenya atiriri ngai ni eretikira ukona ndetikirite noguo ni undu wa bata muno gwoteithia 2024 thiini wa bara ciothe ri menya ni wiru ya ngai kati undu wa ngai haha inquire from God haya I make brother etikira afa ko gatia no Jehoshaphat agicoka akira muthamaki wa Israeli atiriri abotuerie na umenye utaro wa Jehova Jehoshaphat akosi acoke Syria na ngata ndetikira na ruo muno Damiri ya baida Damiri ya boreria Damiri ya boreria si bare no ndetikira na ruo muno atiriri atamura atia atita tena Jehoshaphat agicoka akira muthamaki wa Israeli atiriri abotuerie na umenye utaro wa Jehova abotuerie na umenye utaro wa Jehova abotuerie ame ndukaigire baroro oguo ndukarwe baroro oguo abotuerie no menyo taro wa Jehova ndukendeke abotuerie no menyo taro wa Jehova that's the thing ndukambe gutengera bara abotuerie no menyo taro wa Jehova afu gwathi atia ni ndu ucio muthamaki wa Israeli akiungania nabii 400 imagine itabotige erwa tuiri amenye kaniki kiuria ni riri aiko ndirabata kuigwa mwathani ri ndirabatara nabii 400 ni aki koguo ona ndire sure no waragia ma na no me hau no andu mari huki mundu ena nabii 400 reke mundu aroka kure CCI ukamwirona akona ndanaiganira athi gwatha bishop fulani akona ndanaiganira umenye ngona barothi ndira meciria ndirenda njirwo Kang'ethe niwe urandea na tondu na gwetera Kang'ethe ngakora Kevasi ndana gweta Kang'ethe ngakora brother fulani athikwe Makenzi we aroneka tora igwa ngai kimereria so kire tuma habu etia nabii 400 ri ni aki mini ona ndareteke tondu ona kone ndomiriri angiagita munabii umwe amwire atiriri ngai bare no ndugathie kana bare no thie bare no ndugathie bare no thie no riu mwenyewe ri eta 400 moka mauga ate 400 akimuria atiriri tuthie tukahurane na Ramothu Gileadi kana diga aroria nabii 400 aroria atiriri tuthie na makimucokeria makimwira atiriri thie ne gukorwo ngai ni akuneana itura riu moko-ini ma muthamaki he mutu ndehithanirie nake taru ndehire mwanake muhunjire na mwanake uyu ni tuhikania nake tari gwatiriri na ni bwana hurire ndamurite ni moyo ajira mwenye riu kana jede murite we mwono ndi mwono we ni mwono asa ti muhonoku umenye ru ni gwa kinya hau wende kana ndwende mundu muhonoku ni woni wakwa na uria Bible yugite mundu muhonoku ndari hindi angihikio ni mundu te muhonoku gutiri kuiguika na gutikaiguika na gutikonekana ketheke tondu era ndu mekuri athiri ati muhunjia wigatia nani wakwa takiri muhonoku riritu gutiri hindi mwiritu angieni ngejo no mwanake tano muhonoku no nginya muko mwetikitio nduyu witikio mwe tando we brother ni owe witikio ni haga no issue andu tona andu mokite haha bare rokira witikio-ini koguo witikio no rege issue koguo no nginya korwo mundu ucio mwetikitio ndu umwe oko mutitikitio ndu umwe mutingihikania kana wende kana ndwende eko mutitikitio ndu umwe mutingi so no nginya mwitikitio ndu mukamutitikitio ndu umwe riu akinjira atiriri mwiki ngimwira ni kuringana nani mundu ucio ndagikuhikia kinjira twendanite ona nyendete muno riu menye ndugiboci mundu we ni mwire ithikiriria kuria we mwire ngithe ndwanjuria nigetha mwire ni ndingendus kihiko kia mundu muhonoku no tari muhonoku simple no na maybe ona gikuria ni amenyaga uguo ni ukuga aroria niki enda igwe uria ngai aroiga indi that's the thing na ndirakiregire u ndarakinjariria ndamurio tathoma hau baruthi mau tone ndu ucio muthamaki wa Israeli akiungania nabii 400 moria atiriri tuthie tukahurana na Ramothu Gileadi kana digathi na makimucokeria makimwira atiriri thie ni gukorwo ngai ni akuneana itura riu moko-ini ma muthamaki kago no neta hena thina
anabii 400 kwaria ũndũ ũmwe othe makĩmwĩra thiĩ ũkahũrane ona ndagira hauri 400 mana thiĩ ũkahũrane no the maria na mwario mwe othe mari na mwario mwe arafu Bible yugĩte atĩa no we Jehoshaphat akĩũria atĩrĩrĩ we Jehoshaphat akĩũria atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ gũtarĩ mũnabii wa Jehova ũrĩa tũngĩũria ũhoro kuma kũrĩ we nĩkĩ kĩu Jehoshaphat aigua mundu uyu brother no wikane rĩo na Ngai brother tiga nĩ kĩhiko tiga nĩ ngwatanĩro ya thũkia tiga nĩ connection no na thutha wa ngwatanĩro ina Ngai nayo nĩ very strong nĩ discernment 22 ndĩrabatara nĩ discernment ndĩrabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ũguo karũmĩrĩra ũrĩa kwĩrwo ũndũ ndĩrabatara kũiguĩrwo Ngai ndĩrabatara kũiguĩrwo Ngai weiguĩre ndĩrabatara gũbocwo ũndũ we wenyewe rĩ wĩtaũkĩrwo na mũraca maria 100 no niĩ ndinetĩkania nao tũtheu no ũria atĩrĩrĩ aroria gũtarĩ mũnabii wa Ngai kaya mauma kĩ tiga ũguo 100 marathon ũndũ ũyũ no igua he kĩndũ gĩtaraingĩrana Ngai arokũhe discernment atĩ nĩ ũrĩkũranaga handũ ndũrabatara gũtarĩrio mũndũ ũrabatara kũigua haha Ngai ndarĩ ho haha onokorwo nĩ kwarathwo na njokere hau ndiamenya hau ti hahũthũ onokorwo nĩ kwarathwo no kũrathwo na Ngai ndarĩ ho tamacokere hau barothi hau nĩ hega mũthamaki wa Israeli nĩ ũndũ ũcio mũthamaki wa Israeli akĩũngania anabii 400 akĩmoria atĩrĩrĩ tũthiĩ tũkahũrane na Ramothu Gileadi kana ndigathiĩ nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ nĩ gũkorwo Ngai nĩ ekũheana itũũra rĩu moko-inĩ maku no Jehoshaphat aigua nowe Jehoshaphat akĩũria atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ gũtarĩ mũnabii wa Jehova ũrĩa tũngĩũria ũhoro kuma kũrĩ we kaĩ gũtarĩ wa Jehova aya nĩ ao Jehoshaphat nĩ akũrana aya ti a Jehova yani nĩ ataũkwo nĩ amamenya Ngai rotũma ũkũrane andũ ama na maheni ndũrabatara kũrũmĩrĩra mũingĩ kejoke ndũrabatara kũrũmĩrĩra anabii 400 tondũ nĩo marathondũ na maria ndũmĩrĩri ĩmwe no igue Ngai ndarĩ ho aoria atĩrĩ gũtirĩ mũnabii wa Ngai ũngĩheana ũhoro wa ma tondũ ndanaigua ũma na hatirĩ ũndũ maria maũndũ maingĩ mamwĩre twathiĩ no aigua thĩinĩ wake nĩ akũrana o ti Ngai ngĩrwo gũteithia biacara ĩrĩa ya Ngai ngĩrwo gũteithia kũmenya harĩa wĩtĩirwo ngĩrwo gũteithia gũkũrana ndũmĩrĩri umanĩte na kũrĩ we nĩ rĩtumĩte na kũrĩ we Jehoshaphat akũrana oria kĩ ta thikĩigue habu ũrĩa arauga mũthamaki wa Israeli agĩcokeria Jehoshaphat atĩrĩrĩ akĩmwĩra atĩa nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩtũtuĩrĩria ũhoro kuma kũrĩ Jehova ti atĩ ndoĩ nĩigua habu rugate nĩ kũrĩ koguo nĩoĩ no ndanamwĩta nĩoĩ no ndanamwĩta no nĩ ndĩmũthũire tondũ ndĩmũthũire gũtirĩ hĩndĩ andathagĩra ũndũ mwega nĩ harĩ Jehoshaphat kĩũria kĩũroria rĩ nĩ harĩ he mũnabii wĩho no ũyũ no atwĩre ũhoro wa Ngai na ndanoka thĩinĩ wa 400 no ũyũ ndĩmũthũire tondũ ndathagĩra ũũ koguo in short rĩ Ahabu endaga mũndũ ũramũrathĩra wega nĩguo andũ aingĩ marenda kĩrĩho tũrĩ hau nĩho tũrĩ andũ menda mũndũ ũramũrathĩra nĩ ũgũtherema nĩ ũkũhika matiendaga mũndũ ũramaribuke ndũgacoka na nguo ĩyo kanitha-inĩ tiga ũguo wĩkĩranĩtie rĩ nĩ ũru mũno mũndũ ũrũme kora manjuĩrĩ ndauga atĩa nĩ ũru mũno mũndũ ũrũme gwĩkĩra nguo cia mũndũ wakĩrĩa nguo atakĩrĩa nĩ ũru wamwĩra ũguo nĩ ũgwati he hĩndĩ kanitha-inĩ tũcari twa Eagles twakinya kahinda twanjia kũra manjuĩrĩ ũngĩthikĩrĩria karĩa gatongoria Sunday nĩ karagia gakiuga atĩ wife ĩkore mũkari mũno nĩ nderirwo rĩu kamwe mũtongoria rĩ kĩanjia gũtũnjuĩrĩ kũrekeria njuĩrĩ tũkorwo tũrasta kangĩ gagĩũka tũkĩanjia kũrũmanĩra tũingĩ ũguo tũkĩona na gũkũ nĩ gũkuma tũrasta wife akĩmakora na mũrona mũrĩega mokĩra mũno by the way na akĩmenjithia rĩu rugaga atĩrĩ mategeria mũno nginya rĩu nĩ manyitire display tondũ he maũndũ he mũndũ twendaga kwĩrwo endaga gwĩka ũrĩa eka atĩa na wamwĩra ũrĩa gũtagĩrĩire kwisha so haha Ahabu rĩ ararakara nĩ tondũ hena ũmwe no ũrĩa mwĩraga amwĩraga ũrĩa tendaga andũ aingĩ magakũrathĩrwo ũrĩa marenda kanitha-inĩ akĩrĩ kũra marora atĩ ndĩrenda mũhunjia anjĩre ndĩrekire wega onokorwo ndekire ũguo ndekire auga tu no wega ndĩrekire baruthi ndũngĩoya mũtumia wene ngwĩra nĩ wĩkĩte wega mena
So tathoma hau na maandiko marauga. Muthamaki wa Israeli agicokeria Jehoshaphat atiriri. Akimwira atia? Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩtũtuĩrĩria ũhoro kuma kũrĩ Jehova. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩtũtuĩrĩria ũhoro harĩ Jehova. No nĩ ndĩmũthũire tondũ gũtirĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ andathagĩra ũndũ mwega. So maũndũ moru endaga kũigua ũrĩa Ngai arauga rĩ kana ũrĩa arenda kũigua. Bũrũri nĩ hĩndĩ ingĩkwĩra pornography nĩ njega. Hĩndĩ ĩyo ingĩkwĩra gayism nĩ njega. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩkwĩra masturbation nĩ njega. Aca. Aiko ndũrenda kũigua no nginya ngwĩre soul ties ti njega. No nginya njĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ haha ti hega. Tondũ waga kwĩrwo ũguo ndũĩteithĩka. Ahabu amenaga mũnabii ũyũ nĩ tondũ kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe kũmwĩra ma ndendaga kwĩrwo ma. Etamaga mana arĩa mamwĩraga ma no atiga ũmwe. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ wĩha we wenda kũigua marĩ kana wenda mũingĩ ũrĩa ũrakwĩra ũrĩa ũrenda kũigua no ndwenda mũndũ mũra kwĩra ma. Ha nĩ hwarĩ ririka nĩ bara marenda gũthiĩ. Yani arenda mana thiĩ. Ha tigone ũyũ rĩ tukĩrĩkie yona producer akĩnjia atĩ ndatigia kĩrĩa harĩa ĩ na me producer menya twambĩrĩrio rĩu na thaa ciathira. Atĩ no maũndũ moru hĩndĩ ciothe. Maũndũ moru hĩndĩ ciothe. Nake niwe Mikaia mũrũ wa Imura. Ona tigo guo nĩwe kĩine nginya rĩtwa. Nĩ Mikaia mũrũ wa Imura. Koguo nginya nĩ amwe rĩtwa no ndangĩmwĩta. Arabu no Jehoshaphat agĩcokia atĩrĩrĩ. Mũthamaki ndagĩrĩirwo nĩ kuuga ũguo. Atĩ mũthamaki ndagĩrĩirwo nĩ kuuga. Nĩ Jehoshaphat bata na Ngai. Ĩna Ngai nĩ aratara. Arabu mũthamaki rĩ ndabatie kuuga ũguo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki wa Israeli na Jehoshaphat mũthamaki wa Juda mehumbĩte nguo ciao cia ũthamaki. Koguo mena nguo cia ũthamaki. Magĩikarĩra itĩ ciao cia ũnene. Magĩikarĩra itĩ cia ũnene. Hau kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩrĩa kĩarĩ itoonyero-inĩ rĩa Samaria. Na wanabii othe marĩ ho makĩratha mohoro marĩ mbere yao. Na rĩrĩ Zedekia mũrũ wa Kenana ũyũ no ũrĩa ũthamakaga nĩ athondekete hĩa cia kĩgera. Athondeka hĩa cia kĩgera. Ndukũ ici gĩcacĩte nginya kanitha-inĩ. Kũrathio nginya na hĩa kĩgongoro-inĩ. Nake akiuga atĩrĩrĩ Jehova ekuuga ũũ ici nĩcio mũgatheca Asuriata nacio nginya mũmanine. Igua nĩ kũratha practically atĩ hĩa ici mũkamatheca mũmanine. Na wanabii acio angĩ othe marathaga ũndũ ũmwe makoiga atĩrĩrĩ tharĩkĩra Ramothu Gileadi na nĩ ũgũtooria tondũ Jehova nĩ ekũrĩneana moko-inĩ ma mũthamaki. Ngĩrĩkĩrĩria tathomera basi we ngiugĩte atĩa. Mũndũ ũrĩa watũmĩtwo agete Mikaia akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ he mũndũ watũmwo agete mũnabii ũrĩa ũmwe na mũnabii ũcio ũmwe rĩ aragia ũrĩa mũthamaki atendaga no hatũmwo mũndũ erwo mwĩre atĩa. Anabii arĩa angĩ othe marĩtie o ta mũndũ ũmwe mararathĩra mũthamaki ũhotani. Reke kiugo gĩaku gĩtigakararanie na kĩhao. Gwatũmwo mũndũ era barothi atĩrĩrĩ bũrũri akebasi rĩ marathirio ona woka rĩ ratho tao ndũgacenjie ario tao arerwo atĩrĩrĩ ario tao thikĩrĩria ndũkarie tao. Oni Mikaia koguo nĩ atarwo atĩ we ndũgatinde ũgĩka atĩ kiugo nĩ kĩmwe maũndũ ti moru nĩ athiĩ bara nĩ Mikaia augire atĩa. Ndiakora kona hĩndĩ ya twĩna ithaa rĩngĩ na nĩkĩo tũrathondeka program ĩngĩ ndũkamake. Atĩ reke kiugo gĩaku gĩtigakararanie na kĩhao na warie ũndũ mwega. Nowe Mikaia akiuga atĩrĩrĩ ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo. Ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo. Niĩ ngũmwĩra o ũrĩa Ngai wakwa ekũnjĩra. Nĩguo ndikwaria ũrĩa andũ mararia. Ngwaria ũrĩa Ngai araria. Ũguo nĩ Mikaia ũrĩa Ngai araria nĩguo ngwaria. Na rĩkũrũ Ngai agũteithia mwaka ũyũ kĩrĩa Ngai aria ũkaria kĩo. Kĩrĩa Ngai agwĩta ũkagweta kĩo. Aria kĩrĩa Ngai aria. Amũrie ngwaria kĩrĩa Ngai araria. Akiuga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa akinyire rĩ mũthamaki akĩmũũria atĩrĩrĩ Mikaia tũthiĩ tũkahũrana itũũra rĩa Ramothu Gileadi kana tũtigathiĩ. Nake Mikaia akĩmũcokeria atĩrĩrĩ rĩtharĩkĩre na ũhotane
tondu nire kuneanwo moko-ini maku. Igua. Amba muhahora. Githe ndenda kuigua uguo. Thie. Amwe niguo, ni tharikire thie. Niguo ndenda kuigua thie. Na ke hamba kamenya ni ahendio. Hamba mwiri ni ahendio. Agĩwĩra atia? Mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ maita maigana ngũtũra ngwĩhĩtithagia ndũkae kũnjĩra ũhoro ngĩtiga ũhoro wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova. Nake Mikaia akĩmũcokeria atĩrĩrĩ. Ndĩronire andũ a Isiraeli othe mahurunjũka. Kuginya Ahabu nĩ amenyete ũguo amwĩra atuma. Nĩo koguo thamiri ya Ahabu rĩ nĩ amenya arathĩrwo nĩ anabii mbere rĩ tiguo. Onake thamiri nĩ ĩramwĩra no nĩ arenda guo no thamiri nĩ ĩramwĩra tiguo. No nĩ arenda guo. Koguo nĩ amenya tiguo ona arathĩrwo nĩ Mikaia. Amenya tiguo. Njĩra ma. Rĩu Mikaia amwĩra ma. Na hau nĩho ngũrikia naho. Amwĩra atĩa? Nake Mikaia akĩmũcokeria atĩrĩrĩ. Ndĩronire andũ a Isiraeli othe mahurunjũkĩire irĩma-inĩ ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi. Nake Jehova aroiga atĩrĩrĩ. Andũ aya matirĩ na mwathi. O mũndũ nĩ arekwo ainũke gwake na thayũ. Koguo niĩ kĩono kĩrĩa ndĩronire Aisiraeli mahurunjũkĩte kũndũ guothe matarĩ na mũtongoria. Koguo nĩ egũkua thiĩ. Koguo nĩ egũkua bara. Rĩu ndacoka. Gũgũthũka aruta ndũmĩrĩri ĩyo gwathũkirio rĩmwe. Gwathiĩte hau reke mũtũrĩki hau gĩtete hau harauga atĩa? Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩra Joshua atĩrĩrĩ. Ithe ndikwĩrire atĩ ndarĩ hĩndĩ angĩndathĩra ũhoro mwega. Ngwĩrire tiga ũrĩa mũũru. Rĩu ũrathiĩ uga nĩ ngũkua bara-inĩ arabu Mikaia agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio thikĩrĩria kiugo kĩa Jehova. Ndĩronire Jehova aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene arĩ na mbũtũ yothe ya igũrũ ĩrũgamĩte ĩmũthiũrũrũkĩirie mwena ũrĩo na wa ũmotho. Nake Jehova aroria atĩrĩrĩ. Nũũ ũkũhenereria Ahabu mũthamaki wa Isiraeli nĩguo atharĩkĩre Ramothu-Gileadi nĩgetha athiĩ agakuĩre kuo. Koguo werona nginya igũrũ oni igũrũ rĩ kũhana oni mũbango ũyũ rĩ ti hĩndĩ woka nĩgetha Ahabu ecirie rĩciria kũrũa bara rĩ ti rĩake aronire gĩtĩ kĩa ũnene Ngai kĩrĩ gĩtĩ kĩa ũnene Ngai aroria atĩrĩrĩ nũũ ũkũhenereria Ahabu athiĩ bara. Koguo bara no nĩ Ngai kana ti Ngai? Bara no ti Ngai. Roho ũmwe ũracomokora thiĩ mbere ya Ngai arauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũharũrũka thiĩ nduĩke roho wa maheni nyingĩre anabii nĩgetha mamwĩre athiĩ bara nĩgetha akoragĩrwo kuo. Koguo bara ĩno ndĩarĩ ya Ngai. 2024 ndũkarũe bara ũtabatiĩ kũrũa. Menya nĩ bara ĩrĩkũ ũbatiĩ kũrũa na bara ũtabatiĩ kũrũa tondũ ti bara ciothe ũbatiĩ kũrũa ti bara ciothe ũbatiĩ kũingĩrĩra. Bara Ngai atakwĩrĩte ũrũe bara Ngai atakwĩrĩte thiĩ tiga nayo. Mũnabii aya othe maragia nĩ roho wa maheni wa maingĩrire nĩgetha mahenanie. Koguo tandũ tiguo Ngai endete. Bũrũri ngũka nguonie maũndũ mũgwanja ũbatiĩ kũmenya thĩinĩ wa bara ciothe ũrahĩtũkĩra marĩa ngathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ tũgũtĩĩa Mwathani, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa magegania maku. Gũtirĩ wĩkaga tawe, gũtirĩ ũhotonaga tawe Mwathani, gũtirĩ mũthamaki ũtugi, gũtirĩ wĩ hinya tawe. Nĩ ũtwarĩrie na njĩra nene, nĩ ũtũtungatĩire na nĩ ũtũkinyũkithĩtie Mwathani. Tũteithie gũkũrana ũrĩa tũngĩrũa bara ciothe ciatũkora kana mawĩra-inĩ kana ciana-inĩ citũ kana hiko-inĩ. Tũteithie kũmenya bara ciothe nĩwe twakwerekereria wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Tũteithie gũkũrana maũndũ-inĩ mothe. Andũ matũthikĩrĩria mũthamaki no marathima no mahotane no makinyũkithia no meka maũndũ manene thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. Wow. Hey, tũgũbuite o rĩmwe koma yoka. Koguo anyway tũgathiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte na hau no harĩ na bata wa ithaa rĩa kerĩ. No na tũrĩkĩte ithaa rĩu rĩa kerĩ bado. Koguo tũngĩaga ithaa rĩa kerĩ no tũkorwo na thĩna. Koguo wĩ hau no wende kũrĩhĩra ithaa rĩa kerĩ tabarĩra ĩno ya Thursday oya namba ĩno ũingĩre inbox nĩ ũkũheo details ciothe. Ko no wende kũrĩhĩra ithaa rĩa kerĩ nĩkĩo tũhunjagia mathaa merĩ harĩa rĩera-inĩ. Reverend nĩ ekũerĩhĩire rĩmwe then rĩngĩ nĩ ithuĩ tũmũrĩhagĩra. Koguo Ego no wende kũmũrĩhĩra ũmwe wa arũmĩrĩri woma tabarĩra ĩno ũkwaria na ithuĩ kũhetũkĩra 0798 008 008 008 nĩ ũkũheo details icio ũrĩa ithaa rĩu rĩrĩhagĩrwo rĩu rĩa kerĩ. Ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Ruthi, what about 3 hours? We tutikĩhunjia mathaa matatũ we matatũ ndũ matigũ kĩgwa hai kwa kamũtera nĩ ndagĩka 40 rĩ. Kuga tuikare ha matatũ.
Andu mendete guthoma na ndimenya akire ituma kirathi giki gitu andu maticungaga no cukuru kienda ikabote mu ne acungaga 40 wacoka ukora mwarimu taikara mathaa merĩ akaigua na double lesson ukarigwo ciaki kwani he mwarimu waingĩraga double tu igurukite wega muthamaki abu anyway riu ri koguo iko no wende gugikorwo wi party ya ngurihira itharu ria keri 0798008008 ni kuhanĩria na ithuĩ reke twambe turute offering tucoke tuthie gikiro kiu kingi na mbere ukuhuthira kuruta offering na noyo ngikinyira reverend nayo na noyo namba ya mahoya na kiuria kingi giothe ungienda ona ungienda kuria reverend kana guthie kwa nointira mugunda namba noyo ungienda kuria reverend kana ona tukau ni discourage muno tondu he mundu je bũrũri ndiende gũtũma reverend thiega Kakamega ngimuria o matingiamba moke kanitha-inĩ hau nĩ haritũ koguo no nĩ nyende mwananĩrie nake nĩgetha one ambe amenye thĩna ũcio nĩ kĩhaca before mũtũmĩte tũhe thĩna ũtarabatara kwamba gũka tondũ no nginya ambe ũhoere andũ a before ũrangĩte ningĩ kũu maũndũ nĩ maingĩ ningĩ mũndũ ũcio toko nĩ rwacio matee matwara no ndagweta no camba mũingĩ mũno by the way toko nĩ handũ mahĩngĩcanire rũracio no nginya tũmere mathi mathondeke that is it koguo kĩa bata nĩ kwamba kũmũkinyĩra kũhetũkĩra 0726511792 nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku 0726511792 na ũndũ ũcio gũkorwo ũkĩrĩ mwega tũgũikĩria oro hanini na tũgĩikagĩria no wega gũkũririkania atĩ of course track no ĩragũrwo track ya kanitha ya gweka crusade actually gĩtikĩrĩ green mũno wow na nĩ wega njĩre mũndũ ũtarutĩte cia track rĩu nĩraheania 50,000 yes 50,000 yes na nĩ njũĩ hena andũ haha ingĩ mũno mangĩenda gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ we tondũ nĩo marathimaga na njĩra ĩmwe ya kũgũra na nĩ wega by the way matarĩtĩra kĩno nĩ ya wĩra ũrĩkũ actually for the as we are talking we have 4.5 yes turaki wĩra ũyũ nĩ kũhunjia twenda kũhunjia injiri na kũhunjia macukuru tondũ tũrĩ crusade na kũrĩa that's the thing twĩkombora goro mũno rĩu twenda gũkorwo nĩ wĩra wa kũhunjia twenda tũhunjie twenda gũthiĩ macukuru high schools colleges tũhunjie arabu twenda gũkorwo na a lot of open airs Jesu hakuhĩ gũcoka na mũndũ ũkarĩhwo na wĩra ũrĩa arutĩte na nĩtwenda tũrĩhwo tondũ ũcio tũgatinde gĩtengera tũgathiĩ twĩna timu ya media tũgĩikũrũka nayo twarĩkia Sunday kũrĩkĩrĩria fasting itũ 21 days twarĩkia thaa 8 bado tũgĩikũrũka tũrĩkĩrie mũcemanio rĩu ningĩ next week still wiki tũrathiĩ mũno rĩu koguo nona mwĩna ngari yanyu rĩ ona mũngĩthiĩ mũrũgame hau ndandora mũthiũrũrũke kũndũ kũu mũkĩhunjagia nĩ ũguo mũtuko mũkĩgiĩka nĩga tũronire nĩ wega tondũ mwamĩkombora mũrakombora goro mũno mũkona mbeca ici ona kaba mũgũrĩte that's it good koguo irauma 5.5 tura target 5.5 na thaa ici mwena 4.5 yes koguo no tũthiĩte wega ũngĩenda kwarĩria reverend nĩ ũndũ wa track ĩyo Eke ndĩmwĩre na nĩ wega andũ makĩruta wĩra wa Ngai matigaconokage kana kũigua hinya atĩ ona ũkĩheana ngiri ciaku 200 igũre track ĩyo nĩ ũhũnĩte kiugo nĩ ũnyotokete tũraruta ta andũ ahũnu tũrithĩtie kiugo ha mĩaka igana kuma kĩgoco about 5 years now imagine kiugo gĩkĩ ũrĩte for 5 years gĩkũrutĩire wĩra angĩ makahonera haha angĩ magatuĩka delivered koguo tũraheana ta andũ ahũnu kiugo ona angĩ makonera visa haha na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta giving na revelation na mũndũ ũthomete kiugo nĩ kũrika hĩndĩ twarĩrie ũhoro wa mũndũ kwamba kũigua kiugo na understand kiugo wĩna kiugo wĩkaga ũndũ na boldness ndũiguaga guoya koguo hĩndĩ ya track gũtuĩka atĩ nĩ yagũrwo ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ wa kĩrathimo tondũ nĩ kũhota kũruta wĩra wa Ngai koguo ĩkorwo wĩ haha ona no ũhote gũpũrĩnji no ũgeni nda pũrĩnji ngiri 50 bana ũthi nĩ ngũciheana mũico wa mweri nĩtũramenya Januari ndĩrarĩ hũthũ nĩ ũndũ wa back to school nĩ maũndũ maingĩ mũno no ndindĩka kaũndũ keho wĩ no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku rĩu koguo ĩkorwo wĩ haha na no ũpũrĩnji ciaku ngiri 10 ningĩ ona twatagetire hĩndĩ tũrabata tũkorwo twĩna nĩ by April by the way so still twĩna time no ũkorwo tũmĩgũrĩte February of course yes Ngai atakĩrĩ mũritũhĩre
April ya mwana gi uhoro wayo ri gukwane February kugwe ko wi hauna no hene ngirici ya kuigana rimwe cigure tranki no kana ngiri magana ona gukira mundu kuiga rute nuthu million. It is possible. Riu koguo ndukomba gwikiria ro hanini nitucokeretha kahinda atari kora. Tacokereria ringi mwirori wa Barothi wa Thayo TV. Thank you muno muno makiria na ndikumageithitie by the way andu aria othe marerorera guku ndikumageithitie na matongoretio ni Madam Susan na Anastasia. Tuka Anastasia ni muikamba ndaigua Gikuyu me haria Kayole Copbank ko twambiririe shughuli ya githori ni mekorwo magitinde muno na bethe ingi nginya manager wa Kayole Copbank tagwo Mr. Medho. Wow. Thai na kenara njira matiri haneirie muno na methuri ungi wa kuria. Oh yeah.
Nguo nene mageithike muno makiria. Susan Tone aigwa gikunia kumakinyiria. Yes. Hena Apostolos. Ni mitambo-ini muno makiria. Yes. Ni atugeithia muno. Twageithika muno. Na kirathimo muno makiria. Na mburi yakwa mwenye riu no nginya ni ukandora kuria. Haya, ndire atwara fani ciakwa. Apostolos Reverend no akuire mihango iria ngoretwo nayo kibia giki. Ndakuona ndaciri. Na ndichu Kevin ni agathi gucindurira rucio. Ni agathi gucindurira rucio menyerere muthenya wa gucitwa. Andara nire kibao na. Haya, iyo na no hera ni kibao. Twirana nginya ni kinya handu ndona mbeca maina tariganagirwo. Riu ni ndikitie kuria raizo ni ndariganirwo. No ngikeranira. Agakaba wiki hindi iyo tunduke no thi uguo riganirwo na tikwenda. Ukora ndi ariganirwo kana weranire. Gogo Apostolos icio ni ngwika ati no nginya ciuke na andu mathie na mbere kurutira wira wa Ngai ni gutiri kindu. I think thutha uyu gutiri kindu kirangenia ta wira wa Ngai. Nothing else. Tudekiri kumenya muturire uyu ri ona ungitonge atia ona itongeiria nguo finally icoka ucoka ndene cinyihite muno. Tondu gutiri kundu kungi ungithie ucokaga hari Ngai kumwira ni thengio na koguo thengi muno makiria Apostolos na twena ihinda riega muno makiria tucoka twarikia andu tutehingite tukiria tukihuna goiga nginya ngigua kiuga nona kiero ona no oigire kiero kiu tegu ungiekirwo giuke hari nie itagurire ungiekirwo riuke hari nie kiria no ngimehe handu ririhira Shafashi na nä iria wendete rona oici ngamenya riu ona ndwenda gutinda ugicirora muno itia guikia ndukagwe magerio-ini riu koguo Ngai nä mwehokeku na andu othe ya kuria Dominion Zimmerman magaitheke muno makiria. Jacqueline Jironda kuna Henry Bestline wa Moyorain bagie guko. Thank you so much. Thank you muno makiria wa Guidongo Rachel. Thank you Regina David, Stabitha Chege, Margaret Githaiga, Mugabi, Sterline, Liz Beckham, Unique, Valencia Monyo, Beth Benta, Lydia Noah, Uke, Rosaline Wanjiko, Hena Moreto Michu, Neema, thank you Rachel Dirango, Mudugu Ituo, Highly Favored, Mary Geshuru, Mother, Rise and Shine, Mother Mugatha, Trace Waigwe, na nduigi muno mana tuirorera guku. Apostolos Dominion nego mukinyeria. Ndario the baratuirorera asanteni sana including andu amatuiroragira meguku Kenya ingi muno le tucemanagia nao tau handu nyuma na haga yore ngithi kuingira handu nguingagira atumia mahugeti ni mangeithia ngithi kuingira ngari angi mangeithia manjira kwanja tuikia kindu we ni tukurumagirira muno na tu ni ukihana mitu na huani ngiru tuheire mahadai na ni ndaruta kindu no makindu ange mekwirora nao mathimira uguo moiga ithio nacio no maikia kindu ona ithuo botie kuingira ngari tuikia kindu atuikia tuiga na kai ria mundu tuika basi muteti ni akona thina muingi tu no nginya kuwe mbia riu atumia aria mahanda haria kae ore borithi ni muonwo riu mukira thimo muno makiria ku kuri andu ingi muno maturumagirira me guku andu-ini na makirathimwo muno na aria othe twakina muthenya wa Saturday wote wasalimike jodi yota kumugata na maritwa Ngai to murathime muno makiria katukaribishe Mr. Mine. Yes. Na ndokire crusade. Tingarigana no kwa tuli gaina last year. Ndokire kwali ku crusade by the way. Ukora nyambe jokie kana nyambe geithanie. Wando kwenda fasting. Tukwa tukire nyama na kabio. Joga statement ya mwisho. Rudi yo statement ya mwisho. No ni bioguraga. Joga statement ya mwisho. Tukoretwo? Ndikimaria ati tukoretwo tukire nyama nake. No giagia fasting nduriri. Nduriya tu ba. Ndugire auge turogiragia hinge. Nduriri. Kumugura nyama. No tukoretwo tukire nyama nake. Mwirari. Wetwira cira ucio. Ndero geithanie no mbere ya kwithania ndamba ndaheo mikana ni ndikiro gukiuga ukirora uguo no ndimageithia erori othe bũrũri wa TV
thĩinĩ wa thĩ ng'ima na ndĩmere niĩ ndĩ mwega na ndĩmwĩre happy new year. Ndamwĩra ũguo tondũ thĩinĩ wa show ya Reverend tũtikoretwo na inyuĩ, koguo happy new year, Ngai nĩ mwega na nĩ atũmĩte tuone mwaka mwerũ na we are expectant maũndũ mangĩ mega na manene kuma kwĩ Ngai. Yes, that's good. Rĩu cokia kĩũria agĩũka crusade nĩkĩ? Barothi nĩ hena ũndũ mwamba kũmakia mũno. He kaũndũ wa gwetwo uma borithi-inĩ wakora atumia me hau ũguo, ndiuga kũnyitwo kũnyitĩtwo nĩ kũhetũkĩra o wacoka wanjĩra waigua nĩ wamaikia kĩndũ kĩndũ kĩu kĩgera kĩrĩa wamaikia nĩkĩ wamaikia metia acio tigana nao. Ningĩ rĩu reke ngwĩre Barothi mwana maũndũ ma mwaka mũkũrũ macio tigana namo rĩu. Ũhoro wa Ngai Reke twarie Barothi, reke twarie maũndũ ma mwaka ũyũ, twarie ũhoro wa maũndũ ma mwaka ũyũ. Tarĩ Biblia yandĩkirwo tũrĩa tũmĩthomaga nĩ ũnjirĩragia mũno rĩmwe. Nĩ ũrĩa twainire na gwĩtĩtwo andũ makahonoka ũkona andũ moimĩra nginya ũkarigwo Harĩ thirĩ ũrĩkũ ũngĩtũra he maũndũ nyenda woke yonera na maitho. Harĩ thirĩ ũrĩkũ ũndũ ũrangũrĩhaga ũtathiraga. Mũthuri ndaũcirithio mũno ndaũtũra kahora. Rĩu twakĩrĩ na mahinda mega anyway na tũkĩrathimwo mũno makĩria na Ngai nĩ akoretwo tũtongoretie wega kuma hĩndĩ ĩyo. Ũguo nĩguo twahingire mwaka ithuĩ. Niĩ na mwaka ndahingire wega na kĩhĩnda kĩu kĩa December kĩarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Kĩarĩ na tũmaũndũ twarĩ tũingĩ we na tũngĩ tũrekagwo twa kũharĩria January nĩ ũndũ maũndũ matiganĩte na Ngai nĩ mwega tondũ macio mothe rĩ nĩ atũteithĩtie. Nĩ ndamuona nginya mwĩkĩrori igũrũ ona rũgano rwa nĩ generator yarehire thĩna rũgano rũtha nĩ rũĩ. Ũguo ũgĩthiĩ kũũria maũndũ marĩa ũroria ũmenye ndarũmagĩra maũndũ macio mothe na mwarĩ mahoya-inĩ mũno ndamũigĩte mahoya-inĩ. Yes, na ndarigana watũhete mũtu. Exactly. Yes. Hamwe na ithuĩ. Yes. Koguo menya atĩrĩrĩ no kwĩ ndiarĩ ho physically no twarĩ na inyuĩ tondũ na ũheana mũtu ũcio rĩ harĩ o gĩthomo kĩarĩ oho thutha mũtu ũcio. Rĩu rĩ mbere tũthiĩte na mbere rĩ maũndũ maingĩ me gũkũ. Maũndũ maingĩ no nginya gũthiĩ tũtaragĩria marathiĩ na mbere o ũguo. Kenya mbe ndige maingĩ tondũ no mwene show. Macio kwenda kuga rĩ muga nĩgetha rĩ tucoka kũingĩra harĩa tũraingĩra rĩ ndũrahota nĩ kuga nĩ gũtũgũrĩra traki ũtigatie tũkĩgũra ũcio nĩ wa mbere ũcio ũngĩ hena kĩndũ gĩtagũrĩte hena ibataro rĩngĩ wĩna rĩo ũkiuga mothe ũkiugĩra mothe ndahota gũkwĩra ũmahoere hena rĩngĩ ndahota gũkwĩra handũ ha ũtũhe ũmahoere uge nĩ wamahoera Ngai nĩ egwĩka ũndũ na Ngai no igua mahoya oro mau. Hena ihoya rĩngĩ wĩna rĩo mbere ya tũthiĩte na mbere. Apostolos nake he ihoya nake gũikĩtie ĩra wĩra maina tũgũrĩre drum set ndĩagũkinyĩria mawoni ma andũ. Apostolos no Apostolos rĩu ndona tũkĩũrĩ kaingĩ tiwe nĩguo mogweta ũhoro wa anga wa mbũri. Apostolos no ariga korwo nĩ wamenyekana nĩ ũndũ ũngĩ wamenyekana. Rĩu rĩ Barothi reka njuge atĩrĩrĩ niĩ njũkĩte ndĩbangĩte kwambĩrĩria mwaka strong. Koguo wona wanyona ũguo ũkamenya mwaka ndĩrambia na ngi ĩrĩa nditũ. Rĩu rĩ reke twambe tũrĩkie ũndũ ũmwe tũthiĩ ũcio ũngĩ. Ithaa rĩa Reverend rĩa kerĩ rĩ rĩothe nĩ rĩkũgomerwo nĩ Maryland rĩa kerĩ rĩothe. Ndũga atĩrĩrĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa kũhunjia Reverend rĩu nĩ rĩkũgomerwo nĩ Maryland. Ndianyita kwarani horo wa mweri ũyũ ũkĩte ũgũte mweri kana mwaka nĩkĩo tũrauga mwaka ũyũ wa 2024 rĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa rũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Maryland. Kuisha mwathani rathima Maryland no mĩtheremie biũ in Jesus name. Amen. Rĩu nĩ arĩa angĩ makĩbanga na mwaka kwambĩrĩria gwĩka atĩ rĩu we wagĩkĩra nginya ithuĩ tũgũrĩte tũragũra track rĩu nĩ ũndũ ũngĩ nginya ũrigwo atĩrĩrĩ ndigwo atĩrĩrĩ atĩ ona heanĩte bani ona heanĩte ngiri 50
Watu ni gutiri undu njikite. Nĩ nginya gũkiria rĩrĩ. Nĩ gũkiria nginya. No angĩkorwo no nginya ingĩrĩrwo. Nĩ gũkiria nginya mĩario ya nario mĩario. Ndĩhũthĩkaga kũmũingĩrĩra. Nĩgetha agaturwo arakara ageka ũguo eka. Ithaa rĩu Ngai ũndeithie mwakũingĩrĩra. Ithaa rĩu no Ngai nĩ wa kũhũthĩra. Rĩu ona mbere ya njũkĩte nĩ ngugĩte no ndĩrũgamĩrĩra ithaa rĩu. Wow. Na nĩ ũndũ wa gũkiria nginya arĩa manyingagĩrĩra. Reke ndĩmwĩrage ũndũ ũmwe. Arĩa manyingagĩrĩra nĩ nginya kũmekĩra pause. Kũmera atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Reke ndĩmwĩre andũ aitũ. Hau nĩ mwende ruta. Atĩ ngũmwĩrĩte gũtirĩ mũndũ tiga Gladys Batoko yumĩrĩtie. Na rĩu nona nĩ tũmũikia January next. Arauga atĩ marĩ nĩ amũbutha atĩ wĩra. Rĩu ciake rĩ mũndũ wothe ũkwenda kũrũgamĩrĩra rĩu rĩmwe rĩ. Na tũcoke mwana turaki rĩu. Akĩwĩra wa Ngai. Na rĩu rĩ kĩrathimo kĩu gĩathiĩ ũguo. Kĩo tũtiragayana. Gĩathiĩ ũguo na ngũmwĩrĩte tene. Ũũ na ndinabatara kũmwĩra. Kĩu rĩ. Igwatĩrĩirie nĩ okay atĩ Tim Maina. Ati Tim Mr. Maina hoye. Ngũrega atĩ barothi. Mũthenya ũrĩa ũgathiĩ harĩa mbere biũ Ngai akwamba rĩ igũrũ biũ. Andũ no makauga ai barothi rũtiga nake kĩmũrata wa nĩkĩ kĩmũra thimũ twĩ nawe haha ndanoya no ndona nginya rĩu Lilian nĩ ũmwe ya kambuni ĩyo. Atĩ Maina hoye. Aingĩ ona no nĩ ngũmwĩra akuone. Nĩ nĩ biacara. Nĩ ngũbatara akuone ũmũhe thiri. Ĩngĩtiga ĩno kũruta biacara mwako. Thikĩrĩria. He hĩndĩ mũndũ ndũĩ hekĩrĩa gũka nakĩo. Atap anointing. Arehe ũkĩ. Tifure nĩgetha ũmũhe ũũgĩ wa biacara. Arehe ũkĩ. Kana arehe mwatũ. Nĩ mwene. Na nĩ wega andũ by the way, he mũndũ mwanjĩrie atĩrĩrĩ. Andũ arĩa wona me successful mũno maceragĩre kana etho mũcerere. Ona thiĩ na kanyamũ mũkuĩire ũmwere aria kiugo. Na nĩguo nyona ona atungatĩte rĩu nĩ ũndutĩte ũguo. Ngũririkana he mũtungatĩri wendete mũno wetagwo Selma na nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra mũno. He hĩndĩ ĩrĩa ũngĩũka tiga last year but one. Nĩ wathire no kĩnjĩre maũndũ marĩa wekire ngĩigua. Ona last year. No nĩ baũthi ndĩra kĩũria atĩ mũndũ ũcio nĩwona agathiĩ kuga aria kiugo. Rĩu ona ũngĩgĩthiĩ warĩrio kiugo ndũkaruta mũhothi ndũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 ndũkaheana. No tũmerio na wĩna Ngai no nginya wĩbange. Exactly. Wĩbangarĩ. Nĩ ũrĩa Ngai oigĩte wĩke. Yes. Tondũ ona ũngĩkĩhoerwo mahoya mothe rĩ. Ti ũrĩa magetha ma mbere. Tabarothi mawaru. Atĩ na ndarĩ wiki he mũndũ marire nake magetha ma waru mothe nao marĩa magereire ndikara makarĩma waru hĩndĩ ĩngĩ arĩa ndikara makarĩma waru hĩndĩ ĩngĩ na niĩ ndagũtha magetha ma waru ngaikio kando na mwarĩ andũ erĩ ndikara makarĩma waru hĩndĩ ĩngĩ niĩ narĩire bere mwetu ngerie kiugo na mwaragire kũrehe na rĩgire mũnjani kiugo ire bere mwetu no waru ekire waru agaĩka cigana rĩu akoraga mũndũ rĩ ahũthĩra matatũ ma kũrĩmithia nginya kũgetha agetha waru akendia magana merĩ ma 50 na ahũthĩrĩte matatũ kata rĩrĩ nĩ Kevin nĩ athire agetha mburuka. Ona sijakinyira na yobi cia kũrĩirwo mũgũnda. Niĩ ndawagĩra mũndũ wa maitũ thimũ kamũria atĩrĩrĩ. Ngũratwo na rũciũ. Aca ndagĩthiĩ kĩna gũbutwo kwĩna andũ me mũgũnda mararĩma waru. Rĩu niĩ ndeteire njĩrwo atĩrĩ magetha mau ndĩrarĩmire nyone kana nĩkũgũraga mũndũ na niĩ nĩmewa na ndatũgĩte nginya tempted. Ndatũgĩte nginya tempted ngathiĩ kĩna gũgetha mũgũnda tondũ rĩrĩ ũrekĩrĩmire mũno. Bali no nginya gakona nĩ gwetha mũgũnda we. Ĩĩ nĩ ũrekĩrĩmire. Ndetete mũgũnda rĩu thĩna ahũthĩra mana agetha wambĩrĩrie matatũ no thĩna nĩ ũmwe tu magetha ma mbere. Magetha ma mbere. Mbura nĩ kwĩtana ura we. Magetha ma mbere. Weci kwende nĩ ura thaa icio nĩ ũngĩona ingĩ. Kwa sababu ndo marahinde nginya hatu mahoero magetha ma mbere. Na rĩu wĩkĩre gathuku ũge haha kahambe kahoerwo haha metha igũrũ haha ũguo. In this altar no aregire. Ũrĩa nĩ enjete kuguo rite magetha ma mbere jirani no arie magetha ma mbere na arire mwĩrĩte. Rĩu niĩ na arie raiceire rĩ. Ini ngĩahenirie Ngai atĩ macio nĩ ma mbere. Ũcio nĩ Kevin. Ũcio nĩ Kevin mena macire.
Koguo andũ Ngai mũndũ wothe kwĩbangĩte na ithaa rĩu rĩ tũcoke kwa rori moke mwena wa rori rĩu moke mwena tondũ wothe nĩ wĩra wa Ngai wothe nĩ wĩra wa Ngai we ũkwenda kũrutĩra Ngai na ithaa rĩu mwena ũyũ ũngĩ mathiaga kwa Ngai na bulldozer angĩ tũgĩthiĩ na turori barothi he kaũndũ ũgire kiuga atĩrĩrĩ na tondũ ũnyitaga maũndũ marĩa mwe waragia atĩ niĩ ndaugire ndaruta wĩra wa Ngai Ngai arutage wakwa rĩu niĩ rĩ niĩ wĩra ũcio nona andũ ciothe marĩiguaga thĩinĩ wa thĩ ng'ima makĩheo kiugo mũndũ rĩrĩa auga amen kĩrĩa auga amen he gacunjĩ karĩkũ kaga kĩrathimo atĩ warũgamĩrĩra ithaa rĩa kerĩ mwaka ũyũ wothe wa 2024 na he mũndũ ũrastruggle kũrũgama na track ĩno ĩragũrwo araigua mwaka mũgima no rĩu rĩ maũndũ macio mamwe mekagwo nĩ andũ rĩ ũtarĩ na Ngai ndũngĩmeka na ndũngĩhota na ndũngĩmeka ũrute mbia ciaku mũhuko atĩ na ti kĩndũ kĩragũteithia rũciũ atĩ ũgwe turakĩona ndĩgagũkua atĩ nĩ wĩra wa Ngai na wewe wĩ kũraihu wandũĩkaga nĩ no maũndũ mangĩ marabatara nginya Ngai na wega wa Ngai no ndakare ũngĩtherema na nĩkĩo mũini wa rũmbũ ingĩ ndũkarakare ndarathimwo na nona ona mũndũ angĩrakara ingĩtherema ona ingĩkena mũno tondũ kamũrigo kau nĩ ũngĩkoragwo akuĩte akuoe kamũrigo kau ithuĩ Ngai atũrathimĩre mwena ũyũ ũngĩ kwenda he basi ugĩte Ngai atĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoraga arĩa magũthũire bas inyuothe mũthũire mũthikĩrĩrie ũhutũ no mũthikĩrĩrie mũthi mũthome baci ĩyo inyuothe mũthũire mũthi mũthome baci ĩyo mũmenya mũgũikara Thank you so much Mr. Maina na akuĩte rĩu rũri rwa Maryland. Thank you so much nĩ ũndũ wa gĩko kĩu nĩ tondũ mwaka ũyũ no awambia na hinya mũingĩ na gũtuĩkaga ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia harĩ ũcio nĩguo mĩtũragia rĩu we mwaka ũyũ ndũngĩng'ang'ana rĩu nĩrĩiguaga ndeka maũndũ ngathiĩ embassy ngaheo visa ũigua maũndũ mathi magĩrĩte rĩu harĩa ndia nao Hi, okay. Apostolos ni ya pledge ngiri 50. Share track. Hey, wow. God bless you. Na nĩ mũngĩndarĩria Apostolos nĩambia gũprovoke Mr. Maina. Rĩu amo provoke na Mr. Maina ari. Atĩ tara mũrĩa ndĩmũĩ atĩ nĩ kũmenya hau pledge. Hatirĩ kũni provoke tũmire kĩmwe. Apostolic. Apostolos. Apostolos. Ũhũrĩre barothi thimũ. Ũmũrie sponsor ithaa igima mwaka mũgima. Nĩ milioni cigana rĩu ũcoke ũni provoke rĩu. Wambĩrĩria. Nĩ no gweka. Nĩ ndũkwarĩtie. Ugire ndũmũĩ. Rĩu no wenda kũmenya nũ. Andũ angĩ nĩ methanaga no ngĩoigua pledge ngiri 50 kana ona ngiri igana kana magana merĩ cia track kana ona ngiri 20 kana ikũmi andũ angĩ nĩ methanaga ndagũtigĩte kũ Saturday tũtwarĩ Saturday kũhingũra ndawa by the way tuma nawe Atlanta rĩ ndakũrĩho wa Saturday wajire handũ gathiĩ no ũhoro ũcio ũgĩtiga ciakinya gũtigarana handũ ngathi ndingĩendie wiki ũrĩa ndakũgia mũno ũringa mande no ũyũ njĩra ũrata nĩ mũnyamaranio no rĩu nĩ nyamaragia mũno ũkĩra ndĩ mũnyamaragia akagira ofici ukatuma katika apotige Morini Njoki rĩ nĩ apurĩnji ngiri igana cia track wewe ndĩna kĩũria Morini ũigana na mũkambĩrĩria mũkugĩte kwĩna mbia cigana mita siku tukambĩrĩria kwĩna 4.5 cirendwo mita itigarĩte mita ĩmwe nacio no 150 icio no 150 itigarĩte 850 bas mũmenyani ona ingĩakwaria makĩria maũndũ ũngĩ ithe igima na ithe igima ĩtiana rũya Apostolos 50 mwaka tũrĩ wa mwaka mũgima mwaka mũgima that's a lot of money. Yes. Talking of almost over $500,000. Yes. Yeah. Aya. Wow. Thank you muno Morini Njoki. Thank you so much Morini Njoki. Nĩ kĩrĩa mũno. Apostolos ngiri 50 nake Morini Njoki ngiri 100. Regina David ya pledge ngiri 10. Wow. Ciatigara 840. Kana hiyo thira tari itherũ. By the way, hey wĩra nduĩke accountant ndarĩkia ĩno.
Ndiabatara bairu, ndiabatara ibuku. Nĩ ngũmeka na gũtara. Nĩ ngũtara na kĩongo. No problem. Yes. No problem. Tũthiĩte 84. Gũtirĩ kĩndũ gĩ cama. Tũthiĩte hebe, ndikana nĩ nĩ mbeca. Ndikana nĩ mbeca. Ndĩrona harĩa. Okay. Si mbeca. Tire ndĩreza bata gũta wĩra wa Ngai. Ũngana mũndũ ayo ko no mĩoro icio no kauga 50,000. Ano ko hiya ko tie kũrũ manyita microphone ya kunyita. Rĩu ndaheire ku. Ndoko ni warigani wako weko. Mwaka ũyũ rĩ, mwaka ũyũ ndaumire. Haya, yangu ni 50k pia Gladys Butter. Wow. Wow. Ngagirisi ni wĩreka ati. That is 210. 210. Tuthiĩte wega mũno. Ciatigara 790. Yes. Kwa kĩnjikĩra mathabu. Oh, haya. Tutawĩra kuruta wakwa. Twandĩkĩrwo please. Yes. Twandĩkĩrwo. I pledge 5k end of the month. Judele single. 5k. Yes. Sarah Bogo I pledge 10k. Wagoi Dungurecho 10k. Nĩ tũteithio na rĩrĩ na mũrũthi aika mathabu macio nĩ mahanyũka mũno. No ndũĩ ndũrahe mũndũ taimu ya gwĩka mathabu ũrathiĩ ugĩte kuga. Igate mwĩhokere mathabu. Yes. Rĩu wĩna arĩa wauga maheo wĩra. Rĩu ngwambia inegene thaa ici. Nĩ ngĩrehe ibuku na karamu haha. Kahonge ndute wĩra ũcio. Nĩ ndĩrehe ibuku na karamu haha nĩngwandĩka. Kabange ruta na. Ona kabarĩrĩ reke ngũhe thimũ ĩno. Ge thimũ ĩno. Ndiere kuta yakwa tondũ na mwaki. Kuma itigana. Wewe tiga maũndũ mau we. Wewe tiga maũndũ mau we. Kuma itigana. Ona tigana arĩ ndangĩkũhandĩra yo tũndĩ na igĩrĩ haha igĩrĩ. Ni no hiũkĩrwo ngũhandĩre. Ũtu nĩ gũturaga. Reke ũgũre gũture tondũ. Hau tiga na niĩ. Tiga na niĩ. Na mũndũ ũyũ no aheana video ndĩrona kagũre thimũ. Acha mũtungatĩri atĩrĩrĩ. Thimũ yako akĩũragia kĩ. Hau thimũ yako tiga nayo. Tiga na thimũ yako baru. Thimũ yako tiga. Tiga nayo. Bata thimũ kũhũranĩra. Cĩguo bata thimũ. Kuma 790 rĩ. Acha gĩtũcoke thutha. Twambĩrĩrie Apostolos ngiri 50. Haya. Mwari Njoki ngiri 100. Twathiĩ he mũndũ ũretwo Regina David ngiri 10. Gladys Butter ngiri 50. Judele Singo ngiri 5. Sarah Mbogwa ngiri 10. Wangui Ndung'urecho ngiri 10. Janet Ndung'u ngiri 5. Kidogo tu ngiri 10. Yes, icio nĩ ngiri 240. 240. Arĩa mũratara nĩ mũrona ũguo? 240,000. Koguo rĩ, tũraria ũhoro wa ngiri 700 ma 60. Ngiri 700 ma 60. Yes. Nĩcio itigarĩte. Icio itigarĩte. Wow. No ũngĩ wĩ hau. Na haha mũndũ aragweta kĩrĩa araigua comfortable nakĩo. Teu niĩ nĩ waigua ndĩna thirĩ, gũkũ ndĩna thirĩ wa ngiri 50. By the way ndicini yarĩte nĩ ngũneana. Kwa Apostolos ndĩna pandi 6. Na wangenia mũno bau thĩkuga atĩrĩrĩ. Atĩ nĩ wariganĩirwo ndauga atĩrĩrĩ. Ĩka kwĩ mahinda makinyaga. Kwĩ mahinda makinyaga mũndũ agekora. Ĩtwo niĩ nderagwo nĩ ndiganagĩrwo. Ndona mũcera mũkũndu. Gwa kũriganĩrwo nĩkĩ? Okay. Koguo no arĩkia kũmetiga thĩna ndarĩ naku. Ndiahoya Ngai ngũtukie maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa rĩu 760 rekera ni njike 60 to balance mathabu macio nĩguo. Wow. Nĩ rĩrĩ gũtigana tuike atĩ turakio rĩ ndiarĩ wao. Yani wewe ndaga maũndũ akorwo handũ hothe ndigagĩra mũrango wake ndaingĩre wana thutha ngaririkana wĩho ndaingĩre wana mbere una ndigo kana kwa horo akanza wa gutu no ndaga mũndũ wĩna nyona ta gaka kanitha ethe mũhunjĩrie nĩ ndakũhe kanitha ũcio no me harĩa mũrorete inyuĩ rĩu ajetirwo pastor mũndũ tuma nake na hau ũguo andũ arigwo no kwa mũrĩa hunjie inyuĩ no menye angĩgirie pastor serious rĩu menye kwa ũhana ta ũthiĩte kĩrathi nginya gĩa theology we nĩ ndiacoka kĩrathi. Okay, nĩ nyenda gũthoma theology but ti ya gũtuĩka mũhunjia. Nĩ njega.
Ni njega. Tatu na muratho witu Dr. Kivisho ndakwa kite bado ginya theology. Part of the degree iria nacio. Koguo ni part ya ni nyendete law na ni nyendete theology. Umenye Dr. Kivisho athomaga kanitha gwitu. Haya. Agirwo magotu kuhunjia ri atwiraga na degree ya theology ena ya law ena ya warimu ena ya ki ata ciothe ri nderora kona amakanda biki dwarf Nomenya ti doctor ni professor. Ndagä na ni professor rä u ni professor ndarora rä ngärigwo tä kaä ndathomaga ku na rikane nä må ini na nä må ini nyainaga agetwara mbere kanitha-inä akaina rwä mbo gakati kå guo na kwä ndå ngå TikTok agitangatha sako ä ho. Yes. Na by the way, ni no akoragwo kwa insurance. Policies ya one of the policies we are going to go ahead. Farothi heno ndu bade fundithia na Kivisho na uti ndu ngenagia to cio. Kivisho ndeka muturire wene. Yes. Kivisho ndeka muturire we. Aikaraga muturire uria wi wake. Ucio niguo muturire aikaraga. Na ni angenagia. Ni ndia maka mundu raigwo kimugweta ri tote kuongerera professor. Professor. Ni mahitia. Professor ondekera muno ndimenyerete. No ni go mira rito professor. Oni tore agitio. Eni. Ukitaka ujara wakinyira na kigo professor ri. Odo igete de ule repo sasa sigete ati jitiririo maguta ngamba ngithituka. Eni. Amako tena dai sufere. Apo soro uziu karu. Ukigweti no no mundu turagweta muno mundu uraheana rori ekathie crusade yale yake mundu uraheana rori itware mituka gono kuheana kana gukomborithia kuheana no kuheana heanite eni ucio no tukimenya ne ucio no tumenya ne mundu muhotu ruo mugaga atiriri ni mundu urathie kare hari mbeca radio-ini akariganirwo maitia mandu haria mokagira mugaga atiriri ugano cio uraheana na cio cia kuheana niguo ndu maugaga no na aria matara kuheana mugaga ai no aheana atari ucio ni tondu ena cio cia kuheana akarigwo atiriri onake no aheana tunu turi na tuo na akaye matunyo na oni wa tuo nikio mundu ana pledge pledge igana we are all equal in the eyes of God na turaheana tondu kuheana ri tindo wena ni ngoro that is it mutuka ruke andu mena mbeca nyingi na matiguteithia ona kanitha ukimweta ni harambe auge tondu ndiguke ndia ndio kahindi ingi no kono uri kurega no mundu uke kaona tondu ima na mbeca akarehe mburi akauga ndio mbeca thiu ya ngai ikoma mbeca nyingi kami hora akona tundie na ruru kire ndina kio gike kuheana ni ngoro tikire wina kio tindu wina cio yes tuma magana ini mugwanja no ukinyete hena mundu ngiraigwo go pledge kana kuheana tha ici track yo turari horo wayo no ndio no guthiro na thira mani no menye hindi ya waheana andu aria othe marahonoka makahonoka tutudonire kuria system ira mahuthagira njega muno do to do ati andu marambata maiguru kamwe thiko hunjiria andu makahonoka riu ngwina turakiru kwa huthitie wira munene muno na tuonire uti kindu kia tawo kuona track mundu yake track ya mwizi sigoro Sigoro. Ndakete kinya Farothi business idea. Ndamweta business idea uyu. Akiheri ngimwira twamikarire thi twiguria. Thutha kuria thina ucio wothe hari twarwo miri. Ndamhe idea akinjira nitwacire tio ni ndirakwira riu. Ndirakwira idea ori. Ina ngai. He idea campaign akomboragira mundu wiki igire o muthenya ngima mere ma vote. Na agicoka akigwo. Na isoka kego kwa kanitha wako agira andu maonoke riu ngire na tikiko aso no ugaitharia ni ruo ona riu ri ngai no anyendete we riu hena mundu ngi ureciria kwirutira twitikiritie go pledge tondu ndurame muico wa mweri ndukire haraya na January yo ni agitindika andu ni ndo back to school na maundu maria mangi na no wega njuge aikoni ramenya kana karahetukite wega na ni the view kena thina pio dina mundu ngika sponsorship kana kamwe whether ni kahiga ni kaire tugakuonekana hetukite wega na marks over 350 na ni the pio gatire na aciari ojire
Kodo guothe kana njira ndo aemba kasubira si mundu uko nako arene hinya. No, just Ono kodo guothe. country idea. Oh, Atirire mundu ina kwa na muciari na ndereka ati na bado. Riu ucio tutingĩwĩta thĩna tondũ andũ aingĩ me hau. I have so many cases ta icio na ndina ci consider tondũ rĩrĩ aciari meho Ko no nginya kwa mwana ndarĩ cukuru nĩkĩ? Nĩ kũrĩ case ninde ya mũndũ ndarĩ na aciari erĩ kana aciari ake mĩrimũ ĩrĩa menayo rĩ ta cancer kana diabetes kana kĩrĩ mwana ũcio matangĩ expect mamũteithie nona. Koguo na nĩkĩo ona nginya andũ ta Equity makorwo me very careful nĩkĩo meka vetting icio tondu o mundu othe ungiuri ni wina thina andu othe ndika na kuri andu makioya ambassador hari uguo maruse kwari to raini ndaihu muno hakuhi hutie kaguo ni hakuhi hutie kaguo ndio ambassador na ndeke kule barothi nindi ambia ambassador yakwa nindi ambia ambassador ya Maryland wow nindi ambia ambassador ya Maryland wow ndicirite kaundu kau muno to nindikana he riri he project imwe de hard you remember na ngihena ceki ciarĩ makiria maigana rimwe cia guthomithia ciana na nĩ njũĩ mwana wathomera na ceki ĩyo rĩ Ngai no amũteithirie na no ndĩcokie ũndũ ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Wow, that's amazing. Rĩu koguo ũgĩkorwo nĩ ũĩ mwana ta ũcio nĩ ũkũnjĩra nĩgetha twĩke atĩ turore horo ucio. Yes, he mundu ngi upurejete. Riu rori itigetie 7,000. Rori itigetie 7,000 ma 60 mwitikirie gupureji 5,500 meri igana rimwe 50 50 ithano kirio kotho. Farodi rekana ni nyambe njarie. Ni undu wa andu aria mathuthagire memwe no uri ungi wa diaspora. Yes. Tungithie kwendia mugunda twina Farodi he mundu tareka atwarie. Na toka kihunju-ini ndaragia tariu akirite kina niko muonete kwani agupurenjwo akira ni aria twi haha mitambo-ini riu ndimugwete secretary general ndimugwete hena ritwa ri ikuhi nirio ndiretha wa Kentucky ni aremenya eto wa Kentucky ni aremenya tuthiaga mugunda ndareka atwendie mugunda ni bunjo guku urehe offer ciake hinya offer ciake hinya discount offer ciake hinya twi mathababu-ini ndugakirwo na riu uka ni ethwo na kwatuika wethwo akuhuragira nginya thimu turoigana turetha Mr. Maina akuhuraga marima taruko ndi haha angire kuhura njira tiriri ngira mitambo-ini na mwira ngira mitambo-ini niwekaga mundu ucio ngiri ni self proclaim charity self proclaim etagwo Queen Esther haya by the way na kia tutwara mahenya na kia tutwaraga mahenya na riu kwina ungi urehitire atiriri ciaredi wa oversight committee tagorusi wa bai ushanaga jino wa oversight gogori yes mundu witho Queen Esther wa mwe wa Kentucky tumwetereire haha Beth Gateri I pledge 5k. Thank you so much. Thank you so much Beth Gateri. Ba moyo watwa kundu guothe kona ciothe. Nigure kuri ruraya mwana ngiura group ciothe na nyamu ciothe nginya nyama ya nyumba yuga he mwana wa iwo nyamũ ciothe ikarira nginya okorwo wi mugeni kuthuma yaku nirira kuiga he mwana wa iwo hana ciothe ikarira mwana ucio ndikaraga atonetwo riu nyamũ icio irire wa moyo ni arethwo uno hinya kana hinye wa moyo ni arethwo hena Naomi X I pledge 10,000. Wow. Yes. Wow. God bless you. God bless you. Tudieta muno. Ile tudieta pio. Haya. Okay. No, tuandikira tu hau. Just right. Farodi. Maybe tu undu to ni atiriri. Nona taru tukiromera marandikiromera igima ria kiria ria reverend ria kuhujia. Nona tukigura rori ino. Undu to ni atiriri. Ni party imwe ya kwira Ngai ni thengio ni undu wa last year. That's true. That's true. Ni party imwe okiambia. Ndagwikire maundu ma mwaka uyu no wamwira ni thengio. Ni maingi muno twikite no ni party ya kumwira ni thengio. Ni undu wa maundu mara mothe atwikire last year. Turahinga mwaka turi andu akenu. Na tugakorwo twira muhoko wa atiriri. Atona mwaka uyu ri hamwe na ithuĩ tondu Ngai ni tigo gona gucokia ngatho. Mwarari horo wa muyo urekera tumaitho kana ti ungi guku oneoka very good mwire muhe ndumereri warekera tumaitho muhe ndumereri wa muda rogura ni Farodi tine ngugite ni Farodi uranjira nguire no mene ino ti ndumereri tere ya nabi aria magana mana
kana mũnabii mũkũrũ Eo nĩ ambikaia. Barothi akũnjĩraga ngũria atĩrĩrĩ, twathiĩ kwendia mũgũnda rĩ, ndũkĩreke ndĩkie, twathiĩ kwendia mũgũnda rĩ, ndũtũkinyithagia thĩ, ũkaga na maoba, ngandũ, mũtetezi, secretary general, rĩu rĩ tũragũra rori ya kanitha rĩ, na ndarora tũtigĩtie 600,000 rĩ, ma itebaĩ, ũkwenda atĩa? Oguo twĩkaga kũrĩa rĩ, ona gũkũ ĩkaguo. Oguo ĩko, ithuĩ ndamwĩra ũrĩa ũkũnjĩrĩte. Exactly. Ngwĩrĩtwo nginya ndũmĩrĩrio. Igua. Na ndamĩkinyia. Ũkwenda atĩa wa mwĩrĩ? Na ndakaingĩra inbox, augĩre mĩtambo-inĩ. Ndũgoke inbox. Ingĩra mĩtambo-inĩ. Tunataka kuona. Twamũheire ngũkũ tũgĩthiĩ kũheana mbũri. Akĩambia kuga na niĩ mwakĩte ngũkũ nĩneo mbũri arĩ kĩ tũmaĩte hapo itwathi kwa ng'ombe akiuga aca niĩ ndikũraga caũni gĩteta. Hena mũndũ ũngĩ ũraigua nĩ ekwenda gũ-chip in maybe o tũgĩthiaga na mbere na gweterera Desi Mr. Maina no to update andũ tondũ tũigana ona. Thank you so much. Niĩ ndikĩrĩ mwendia wa mĩgũnda rĩu na brot maguta. Yes. Rĩu rĩ ndĩmahe updates nĩgetha maikare makinyaga na mbere. Tũkĩhinga mwaka last year rĩ nĩ twakoretwo twaruta title cia project yetagwo Utugi Gardens kũrĩa mwena wa Matu, na tũkĩmera twambĩrĩria mwaka ĩyo nĩyo project ya mbere ya kwamba gũtwara investors mathiĩ ground na kũmahe title. Na Utugi Gardens Investors Day and Title Issuing Day nĩ mweri 7 February. 7th of February. 7th of February. Wakoko mũthenya ũrĩkũ? Wakoko mũthenya wa Wednesday. Okay. Andũ maandĩke diary-inĩ ũguo 7th of February nĩguo tũgakorwo tũkĩheana title deed cia Utugi Gardens. Na tũkĩrana o mũndũ nĩ wega arĩ na ofisi ya marĩa tondũ ndamenya mena information ĩyo yothe matũhe representative ũrĩa ũgakorwo agĩthiĩ that day na information ĩyo ĩkorwo ĩkinyĩte ofisi gwitũ by 30th nĩgetha tuona twahinga tũgĩe na karĩko ga kũgĩa na mĩtaratara ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere. Koguo by 30th andũ othe makorwo maheanĩte, andũ magakorwo magĩthiĩ tũgĩthiĩ nao kũrĩa mwena wa Utugi Gardens mwena wa Matu. Tũkĩrekagĩrĩria ndũmĩrĩri tũtikaheana ciothe hamwe tũkĩrekagĩrĩria. All right. Yes. Very good. Ndĩgwĩciria mweri 7 wa ĩrĩ tũtirenda date ĩrahutania na Valentine tũtũthikia tũtuĩke mũhĩnga. Koguo ithuĩ twĩ ha 7 nĩ arĩ 14. Ithuĩ twĩ ha 7 rĩu nĩgetha mũndũ ndakanegwatie atĩ kĩ rĩu koguo tũmahe time. Tũmahe time njiganu. So on 7th February mwega ndendeinia kũrĩkanĩra wa 30th. Haya mũndũ nake atarĩkĩtie kũrĩha. Yes. No ambĩrĩrie kũrĩkia ona ti ambĩrĩrie kũrĩkia rĩkio rĩmwe nĩgetha ũndũ ũcio wothe ũkorwo rĩ mwega nĩgetha wona na we ũrenda title deed ĩkaneo mũndũ wanyu aria na wabici we ũtarenda neanwo aria na wabici nĩgetha by 30th information ĩyo tũkorwo tondũ nĩgũthiaga site ũgakora he mũndũ ũrenda kũnegerwo title na wabici ndĩhetwo information koguo nĩ wega kwaria nayo nĩgetha ũndũ ũcio na ndĩrona ona tarĩu ũmenyeririe nĩ wa ũkĩrĩu nĩ party andũ aya magoka. Nĩ ũndũ ũka event yo nĩ mwĩtũ rĩu hau hena reason ya gũka nĩ ũndũ wa sister. Okay. Rĩu koguo mũthenya ũcio nĩ agoka augĩũke na ũke mũingĩ. Yes. Rĩu no tũgĩthiĩte wega na kũgũra truck na ndikahena pledge ĩngĩ akorwo hau na nĩ ũrenda tũkĩrĩkĩrĩria Harutaragĩra mĩera no ũrendia truck atũhe offer he namba yake Rĩu wangĩigua matiki tũrakĩnĩ gwetha tũgetha ona mbeca cigana atarĩ wa mũyũ mũtungata-inĩ wa confirm ona thĩ ng'ima nĩ ya confirm ona thĩ ng'ima nĩ ya confirm atĩ tũtigĩra mũndũ kĩgenyo wona mbeca cigana nĩrĩo tũrakĩgerwo na barothi tareke andũ matarĩ ndĩmere atĩrĩrĩ turakire retho nĩ tondũ turakĩha mũthemba ũrĩkũ tondũ kwĩ mũndũ ũngĩcie tũrauga no kwĩ mũndũ ũngĩingĩra aigua tũkiuga tũrakĩcia nĩ kĩrori kĩa mũthanga tũraria ũhoro wa yes no atarakire korwo na rogo ya Mercedes haha mbere
Traki urona uguo. Kiure rĩrĩ nĩ ya wĩra ũrĩkũ mũndũ akagia gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ ya mũthanga kana mahiga kũhunjia nĩ nĩ ya kũhunjia yes gũthiĩ macukuru ĩkuĩte indo ciothe ĩkuĩte kĩ na ĩkoragwo ĩrĩ fully loaded ĩna nginya DJ ĩna macini ĩna speakers keyboard ĩna indo ciothe ĩna indo ciothe nginya generator koguo acha ciothe nĩ ciĩtagwo cia road show yes by the way nĩgetha mũndũ anyite wega nĩ traki nene yes nĩ traki nene koguo nĩ ya wĩra wa Ngai yes tarĩ ithuĩ tũngĩcigũra na Mr. Maina of course tũngĩeterera atĩ cikorwo cia kũhunjia gũtheri ngwĩciria campaign nĩ kũrĩ komborwo nĩ Safaricom andũ tũregeire campaign ya road show arume tũgũrĩte ya kanitha rĩu atũkĩgũra itũ rĩ kanitha nĩ ĩrũgamĩrĩire rĩu ũguo rĩu na thĩna nĩ ũmwe wende kũrũgama no ririkane kanitha nĩ rĩturaka no cikara ikomoragwo ndigũkĩenda gũkiuga ũndũ ĩ no ndũĩ nawe ũkĩrĩ o mũndũ no ciaca tigana nacio nĩ irĩ ene yo tũngĩgona na mĩtũ no tu CS nona ũngĩtua CS kana na CS hĩndĩ ĩyo ũkaigua kũrũgama kiuga atĩ rĩo nominate mũndũ ĩgũo kũrũgama kiuga nĩ mekũhota kũndĩha nĩ mekũhota anyway ũmane atĩ barũthi reke mũndũ ũtũĩra Ngai agwĩtĩire raini yaku Joshua rĩu rĩ ndĩreciria tũtigũgĩikara mũno haha na tondũ mũndũ nĩ aigua no aplenji rĩ namba ya Reverend nĩ 0726 511 na tũingĩ nĩ mahotaga gũkinyĩra Reverend gwĩciria between haha na Thursday nĩ njũĩ nĩ tũgoka ku update harĩa tũgakorwo tũkinyĩte ona nĩ njũĩ kũrĩ matekwaria haha nĩ njũĩ harĩ mataragia no ũkaigua nĩ aheana 250 ũguo nĩ igĩrĩra kĩndũ kĩnene ona we wa 2,000 2,500 2,10 2,20 you're most welcome nĩ tondũ wĩra ũno wa Ngai na no nginya tũrute na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ mambagia kũruta wĩra wa Ngai o Januari matietagĩrĩra na harĩa December kana kĩ mambagĩrĩrio ha Januari hĩndĩ andũ acio marĩthiaga gũkahunjio injiri andũ makahonoka ũrĩkoragwo wĩ part ya andũ arĩa macangĩra andũ acio matuĩke a kũhonoka koguo may God bless you so much maybe Mr. Maina tũmagwetere hanini ũhoro wĩgiĩ Dominion yes tomũrĩ wona twarigia kuma kũrĩa mwena wa Utugi Gardens mwena wa Matu immediately tũraingĩra thĩinĩ wa Utugi koguo arĩa othe mainvestete kũrĩa mwena wa Dominion rĩ no nyende kũmwĩra ũndũ ũmwe atĩ by mweri mũgwanja nĩ tũgakorwo tũkĩmwĩra the way forward ya Dominion tondũ tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩamba gũthiĩ tũtambĩte kũ make sure andũ othe Dominion nĩ twathiĩ na inyuĩ site na twamũnengera title cianyu koguo mũtũkĩrĩria oro ũguo tũgĩtũrĩkania na Utugi Gardens immediately tuingira thĩinĩ wa Dominion kuma hau andũ a Bethlehem City Malindi makorwo nao magĩthagathaga nĩ tondũ nĩyo tũgakorwo tũgĩcugurikĩra wona twarĩkania na Dominion City kũrĩa mwena wa Konza na koguo mũndũ wĩna gathirĩ no athiĩ na mbere akahũthahũthĩtie tũrorete mũico wa mweri we wĩna gathirĩ ka Dominion City we wĩna gathirĩ ka Bethlehem kũrĩa Malindi ndecire no ũthiĩ na mbere na kũrĩha na gũthiĩ ũikũrũkĩtie nĩgetha hĩndĩ ĩyo nĩ twanĩrĩra mũthenya ũcio wa kũheana title ũkamenya rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũgakwamũkĩra title deed yaku and of course kũrĩa Atlanta Highway Gardens kũrĩa no wonire njirani mbembe ihana ngirini mbembe gũthakara na nĩ tũgĩthiĩ kuu ona nĩ hĩndĩ ciakoretwo ciahandwo ciranenehire iratũkĩra na ngĩrĩ mbembe nyingĩ mũno makĩria hau kando no wonire mũndũ ũrenja maĩ maingĩ we nĩgetha arĩme na ambĩte kũrĩma actually kĩona ndangĩhota kũhanda kĩona reke nyambe nyenje maĩ njoke rĩu nĩme na ũririkane harĩa mbere hena mũndũ ũrĩmĩte meroni ĩka tikana ciarĩ 5 na ingĩ 5 ndarĩ kuo Monday na ngĩkua meroni ciarĩ nene mũno actually da meroni ũmwe yokaga kĩndũ kilo 8 rĩu twathire tũkĩheo mũndũ igĩrĩ no rĩu niĩ rĩ nĩ ndakuĩte Phyllis koguo ciake ciaikirio ngari-inĩ yakwa akĩriganĩrwo rĩu harĩa twatiganĩire rĩ akĩriganĩrwo ko nĩ ũngĩka atĩa gũtuĩka mwĩhokeku nĩ gũtũrĩ wariganĩrwo atĩ nĩ wariganĩrwo ona ndũrĩ atĩ nĩ ũngĩka atĩa ngĩtuĩka mwĩhoke gĩciria tondũ nĩ gũgĩthũka nĩ cigũgĩthũka rĩu
Ko vile zio takera muno. Niko njuro ari kana irone cio. Imwe okakiro inyanya. Wow. Imwe. Ciari nene muno. We. Anyway, ndiko gweri. Ni undu wa murato ucio kuko ina melody na icio ngiri cia kurite icio cia mwana uyu wa ciothe atule melody ikuraga na 75 days. Wow. Inu ndio ndio uti handu melody itange koguo ndireka mathabu ndirona atiriri ungiaremete melody handu ha waru. Uwe yako diga ni maundu macio tigirete auta kuri maci cihore thoko uthi we iva video ni urimi wa Kenya mune arabatara korwo na cold room kuri ungirima wige indo ona riria gukaga we no gakorwo nacio riu cio nugo thina wa kurima kina gofu ukarima waru hindi ya kugetha ngonia 400 ni turoraga imera no riu wina cold room ri no wige ukendia ngonia ya kinya 3 kana 5 indo ni guteithika na njira njega muno na cold room goro Ngai no mwehokeku riu koguo Atlanta na njira nguhi hena ni ibora kienjire mai nigetha arime haya we nawe ri guku thiini ona no urime riu itiguo guku thiini no urime na tondu ona mahuti kwa mahana green riu kuku ungithie reverend mahuti marathukinya guku ona mahuti ne kanyeki kara kahi kanyeki ugikora etagwo tere ya kugetha hi ithie igetha gothe ng'ombe cia kwitigika gya ku one kahi gekuo gathaka muno riu guo ona tungiona mundu ahimba ithe no athia gethe no athia gethe thina waku kabo ige ng'ombe kana tungiona mundu ngikende guigire kana ithatu ciriage no yo ni nyingi we itigenina ni nyingi yo ni nyingi ni kuguo tiri yo ni tiri fertile kuguo no urime na ningi no wega ukiorigania na jirani uyu na ndireciria no hatigarite kindu hatinga kindu gitigarite hau kuguo ngibatara buroti hau turendia 670 na actually twaheanire offer muthenya ucio tukiuga mundu wothe ukugura among icio buroti tigarite ekwenderio na 620 handu ha 670 akehererio 50. Koguo ikorwo wi hau na no wende kuigira kanyamu hau ni njire ni tukuria mbica haria ndeciria no uhote gukorwo kehererio ciringi 50 na we waigithirie na nduigireire kindu gwiciria ni wega umenye project iyo hutitie highway ya Mashuru koguo wona woima Nairobi urathie Kitengero gathie Kajiado Isinya then ukagira barabara iyo ya guthie Mashuru wahituka uma university o haria mbere utanaigire Kajiado he barabara igite on your left igathie nginya Mashuru na barabara iyo ni arami yothe ku mundu ucio witu hutitie rami na wina gate na buroti iria itigarite wina discount ya shiringi 50 koguo no wihuririe mwe na nigetha wigire mweke wa kuigira kanyamu ke barabara-ini koguo uguka inbox ya namba citu 0798 008 008 008 kana 0720203721 wigire kanyamu ke bara-ini tondu you never know tariu uyu urajire mai nigetha arime tukwira ni mundu we munene tututie tukianirira haha na ngwicirio nene wake ni urambiri gukionekana no ugu areka thaa ici that means within short period of time gutiguko gukiroreka na no egangiuge ati hindi ya waigwa mundu tocio ne aroka hau ri na we nduraingira ri ngwiciria ni urehingisha na plus ni highway ni mugundo hutitie highway ikamathabu maku ma naihenya nigetha nayo gigaburoti kamwe kana twiri haha ririkana kuri andu maigirite VIP na ndikana andu ni madirikana ati kuri ona kihitahitano kirio guku twako tukiheana eka 3 kuri mwana wa Matu kuri andu 3 na nuthu eka 2 kuri andu 2 at the end of kihitahitano giki giothe na makiria moguo mundu uri ragura inya akegwatire mwe akaingira VIP koguo na riu faru thiri reka ndimarikane ndimere atiriri riria turegete kuona mbere ya tuthiete Christmas na riria turacokire kuo twe nawe nituronire tofauti nene muno ni tondu ni turaga cenjia na ritiguru muno na maundu magathie magirite makiria na ni muigwa tukiuga ati twina phase 2 ya Atlanta Highway Gardens no twathie kuna faru thiri taria mucio turarecirio ndu umwe
phase 2 ndio kwamba kwendio phase 2 reke beikare hau ni ya muthuri phase 2 reke ya beikare hau ro ndio ugakora itura rihana hari ndungikora itura ro urari wendi uge ndukwendia yes tore gwathire kuria mwena wa kuria Barozi riu ri inu mwetagira phase 2 riu mundu no agiteithikire na phase 1 tufuro tutigarite kuu ri mundu yo ere kamwe koguo ni main neighbor yes riu twakinya ni mwena uria ungi riu itono gakugati kwamba kwendio riu koguo kwamba gukinya hau uguo kuma haria mutugatari wonire thitima iria tukire ri riu kuma hau mwena ucio no wambe tigana na goro uguo riu mbura tu itigarite ri mundu kwenda ri riu akihura thimu ya barothi ya 0798008008 kana yakwa 0720203721 no rikana icio ciratigarite ciothe ni turaheanire discount ya 50,000 hari o mundu wana watuma deposit ya ngiri igana rimwe ukaheo receipt ya 150,000. Alright. Yes. Koguo ungiuka inbox tha ici tukihinga project hiyo ira yetagwo phase 1 na phase 2 no igwa tutirendia. Koguo ungiuka ici takataka ici itigarite 50,000 off. Koguo ungianaria na ni immediately ni ukwigwatira gaburoti kamwe wehererio ciringi 50 ukagure 620. Yes. Ndio korora mwega. Dalia na hivi kwa tukira 0798 008 kana 0720 203 721. God bless you so much. Ni ndo mahida madi Reverend Kaheno ndo ukwenda kuongerera. Ithio tu haria Dandora. It's too Sunday ni gotukarikire mahamwe tu 21 days. Yes. Ya prayer and fasting. Iyo ko na mundu muru arumuka nake Sunday okonda kahota guko ko muru wa mirire okwe onera mwitikirie online. Tokona mahoya very special ntando wa kurikiriria mahoya macio kana green card yaku kwamite kana visa yaku kwamite on Sunday is a big day tukirikiria maundu macio mothe ara moko tumaturumirira tuko na teachings ya maundu ma fasting for the last ndugu ici cio tukora tugithina mbere Zoom so poreni sana hatukora tuthina Zoom class turacokerie from next week thina Zoom class tukora mahoya macio ma kuhinga until Sunday tusomani rucio kuria deliverance session tuhare gathoro mundu-ini ngai omurathime muno. All right, thank you so much na thank you kuri ario cio the ma pledge, thank you kuri ario cio the merutira na thank you kuri Mr. Maina ni tondu tuga kuheana nduheanaga tondu wina kindu uheanaga tondu ngai ni akuhete ngoro ya kuheana ni uthia handu ngaigua no waga thayu reke uheane tu nigetha ugie na thayu koguo God bless you so much ngai mutikana gaide kana reke mwage gaide kana reke murituhiru gaide kana reke mwako uyu murituhirwo ona igwa ndu makiuga kuri ni kuritu ukarigagwo we marari horo wa bururi wo paritire grace ni ya kurigagwo ni kukuritu tondu ngai ni mwehokeku. So thank you so much Mr. Maina hena ndukwenda kugira ni gwiciria no ndibendeirie magera mahinda mega na thayo wa ngai. All right. Good. So na gucokeria thimu yaku maike miona no wega kuhandithio kia hinya tugo tuima ria raine tutigitie ngiri 600 maite fa thiini wa milioni iria kwendekanaga iria tigarite ni undu wa track kugututigia 6 ndona ruta ikomisi cia hena ikomisi wa apostolos atini kate haya mutumia apostolos ni ongira 10 Pastor Gina kugo shoka 675. All right. Nikugo muthina mbere na gwika ati nigetha handu hau tukirore nigetha maundu moke wega na thank you ni ndona kuri andu mekuritie ithaa ria keri guku haya sawa mundu wothe ukuruti ithaa ria keri please tucoka mwena wa track ya kanitha no ningi ungigwa ni ugwika we wagika meri no meke meri marakenda kirathimo ndu cui no ri tariu nduka ni twarikirie kuri ha mwaka ucio o mweri-ini wetano wakorugo no na mwaka ucio rathirire warikiri kuri ithaa ria keri mweri-ini wetano yo naguo warikari. So what happens is aya mekugite ithaa ria keri ri no marihe nginya next year January na February na still mundu a cheap mwana we wa track we don't limit. By the way ithia tari togu by the way tari togu ona thaici no tukurora hane nigetha tumenye exactly ithaa ria keri rabatire gutirira mweri uyu mweri cigana ona thira mweri uyu
Rĩu gũthire mweri ũyũ. So because we have the records tũkorwo harĩa rĩrarethirire nĩgetha rĩu kuma hau twĩkire mwaka ũcio na ũrĩa ũngĩ ũgũka ningĩ rĩongererwo na harĩa. Rĩenda gũthi mweri wetatũ next year. Tukahe mũndũ rĩu nĩ hutĩtio arenda atĩ haha. Acio mekũragia ithara. Ona ndĩkaigua mũndũ nĩ arĩha 2025 yothe. Tondũ nĩ aigenda kũrĩha 2025 nĩ arĩhwo aige kũrĩha 2025 yothe. Acio mekũragia ithara gatatũ. Acio matikamake tu hena show tũrĩkaga. Okay. Special kando. Sawa. Basi shtuke. Nginya Gĩthweri. Ya Gĩthweri. Rĩu na Anastasia makeup bank mena Susan harĩa. Rĩu tondũ tau Susan nĩ arataũrĩra Anastasia. Rĩu Anastasia ndabatara gũtaũrĩrwo tũrĩera nginya Gĩthweri akaigua. Bas. Gĩthweri. Ikinya riega. Actually ndonire atiriri kwina group nene muno nimendaga kurumira makaga kwa understand agona language barrier group nene muno nimonaga mundu nyarumagirirwo andu etondu riri nituge wendo understand ruge no hena andu maruga taine lakini ehaerewi after toguo hindi twathimie topita cia thadai ri kuri ngi makwa taito ni ya githunguro twaina igu makiguma marakarite makandika comment njuru mwogana kuna taito mega Kiingereza ni kama understand and then kuri andu nginya twendeirie migunda mataigua Gĩkũyũ maikaraga na Agĩkũyũ kĩgua mundu barothi ngania ne aragurio no kondeigua Gĩkũyũ ni amutaririe and also andu na guku especially Kamba-inĩ kuri ingi muno nyendeirie mugunda na Gĩkamba nĩ gĩthiaga na Anastasia no gutugia na tugia Gĩkamba nĩ gĩthiaga kuhanĩrĩria na Gĩkũyũ hanini riu akora magurĩtio makĩigua Gĩkũyũ niĩ ndĩramakũkia ndaigua na twagia nake Gĩkũyũ ndĩramaka mũno kwenda kĩiguaga twagia nake Gĩkũyũ tũbara ũthire kengwire no nĩ gũkĩbanga ũhoro wa show ya Gĩthweri ona mũndũ tũrĩkĩrĩria na Gĩthweri rĩu ũkĩrĩtũrĩkia tũrĩkia mũndũ na Gĩthweri eni tugathiĩ tukarĩa Gĩthweri gĩothe woi na Gĩthũngũ woi no Ngai nyũkũyũ no na Ngai tutu igithũria kwa we ni ndigite maridi nginya mariga gwa ukari wa Ngai nyũkũ na rito rĩake rĩothe Ngai wa mwathani ya maridi magariga ukangodi waku kada aya nyuretha mundu agikaga show na Gĩthweri kana niwe atari nie isha sisi aya sawa ikambia no nikindi muire mako ndirambia na kumenya ngita nigetha njoke njuke hau ha Gĩthweri kwanza ngamba kuina nayo no mboro wa thakaguo tiruo rurĩinaga rwa mbere show-inĩ yo nĩ niĩ no ikota wamenya ngita ũũ makaiga no gatatũ waikara nginya ndĩraciũkirie nyũmba ci mwaka wa kau ũkũmenyaga ngita no rĩu nĩ ũkũmenya rĩu mwaka nĩ ũkũmenya rĩu ũra ngita ngendĩngĩtha warĩre no igũgĩe na mahinda mega na mũndũ kwenda safe anyone namba nĩ 0798 008 008 0798 008 008 mũndũ ũraka na nĩ arenda terrazzo especially we ũraka apartment ajarie na president ndio raka apartment ucio kwaja dishwa ni araka president yake kanyumba isia housing iyo ni nyamu icio uramure ndio ni uraka bugihigira thiri brother ndio nyumba icio ni nyingi thiu hena terrazzo cia nyumba imwe icingi uhene terrazzo ya broko ngima riu ngi gutuika mundu ucio nĩ tũkũhe icingi ciothe riu we apartment iko igaratia we kai ndaigeria mwe ha ngarai nĩ igũrũ ndũngĩenda nginya kũrora thĩ rĩu iyo it's a painful sacrifice now nigetha nao mamenye kũrehe mũndũ aheanire makwĩre mũndũ ũcio icingi ciothe tũrĩ supplyaga ũngĩcoka wimu Ngai nĩona ũrĩa weka Ngai nĩona na tondũ nyũmba icio cirakĩrwo hacũraci-rĩ maikara kũu Ngai no arĩkũrathimaga atĩ wakĩrwo terrazzo barakĩrwo ũngĩkĩenda terrazzo ũngĩenda terrazzo ũgũthiĩ harĩa bypass ukore andu metagwo Express Terrazzo Center mari hari hakuhi na RFH thibitarĩ wa RFH o harĩa Karuguru hau bara-inĩ nĩ ũkuona kĩbaũ kĩao kĩandĩkĩtwo Express Terrazzo Center gĩa papo na umakore hau umahũrĩre namba ya 0798 333 000 0798330000 warĩkia gwĩka ũguo nĩmegũkũhe quote nĩmegũtũmĩra mabundi moke mathime kũrĩa ũngĩenda wĩkĩrwo terrazzo na nĩmegũkuonia maũndũ macio mothe na magũtarĩre nĩmendagia materials na mageka installation ya terrazzo ĩyo na no mathambagĩria mũndũ terrazzo koguo ũngĩbatara magũthambĩrie nĩ ũkwaria nao we nawe ũgũbatara
we orouma Jawafura ni uroka Kenya ni rafatara kubukwa gukoma kuria gwa Cool Palace B&Bs ukwaraniria na ithuko tukira 0748 07480 na it is now official ati kugirwo airport ni free in as much as wathie gwa Cool Palace B&Bs we kana wakinya thaa kenda cio tuku kana thaa thita kana gugikia rucini kugirwo ne ngari ya Cool Palace airport ni free of charge ndurafatara kurihira kindu tio uka kwambiria gwetha raini thaa kenda cio tuku raini ya thimu nigetha wethe taxi apana ngari turi mikora hau igwetereire nigetha gutware kuria nyumba cia Cool Palace B&Bs na family yaku riu ndugamakio ni bags ciaku na kigari oni nene muno ina capacity ya kwa bag nyingi buti nigetha ugiuke kuhuruka Kenya 0748999000 book on time nigetha uheo thiko irio renda na ningi dora ndui no irambata ona utuika inyu ninyu mwina advantage ya dora by the way bane andra magura mugurira keno mena bati no mundu wothe roima Jawafura by the way he maundu maingi turageria kurora in fact ni turambiriria kuingira even us right now guku gwa Barathi Studios indo nyingi turarihia na dora aya turarihia na dora ni undu uria ni ta imagine mo ne book uhiki tha ici na akaweka mweri wa mugwanja tone to buka gwo tene mbeca iria na atwe itua ria kuri hatha ici ayuka gwika uhikiri kare ndore gako iguru ugakora ithu ni tuguthia hathara riu kambuni nyingi ni ciambitie go shift from normal Kenya shilling to dollar account ni undu wa maundu macio koguo nito gwicira ene bururi hau niho kinyite until it stabilize ti hahuthu we tondu gukora ringi services iria turakuhe tha ici retire tukuhe nayo tha ici hindi andu ra kuria gakorwo eri maundu maria tugagwikira magakorwo makihuthira mbeca nyingi ukira iria warihire so that's it. God bless you so much. Ugena mahinda mega. Bye bye.